Mũkũrinũ tũgĩcũacũa. Love you. Hey, hey, yo, Tron. Eti nimemlambisha ananambia chumbeza Chumbeza. tena nikizi Etagwo etagwo Zuchu ruru etagwo sukari sukari eh? onge rwakinya wega thaa ikumi na ndagĩka 29 gũkũ kwa Inooro nĩ twakũgeithia mũno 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 mũno. Ah, ningĩ nĩ twakũnyita ũgeni nĩguo tũcũacũe twĩ hamwe mũthenya ũyũ mwega wa Feel Good Friday. Eh, tũrehoka matũra ma kwanyu nĩ mega, tũrehoka atĩ nĩ ũmenyereirwo mũno nĩ mwathani. Eh, twacokererio rita rĩngĩ nĩ ũndũ wa mwago mũnene tu eh, wa tabarĩra ya cũacũa. Ici nĩ tarĩki 6 mweri wa gatandatũ, ah, mwaka wa 2025. How you doing? ongeza Awathigĩrĩria kwandĩka 22989 Inooro KE Njũgũna Elimu Official na ningĩ mũndũ gwĩtwo Karwĩmbo andũ rĩ hamwe ũguo ũkũgerera ũtuĩke atĩ ndũgũtuana na ũhũthũ mena mena mena. pata madhara Karibu sana o nginyagia muda wa thaa ĩmwe hwainĩ, ah, mũthenya ũyũ mwega wa Furahi Day. Kwanyu matũra mahana atĩa? sibari Twandĩkĩre ndũmĩrĩri rĩu ha 22989 kanampa aisu wathura gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa live ya Inooro FM thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook na YouTube na ũgũtuona. Wathura gũtwarĩria ithuĩ kĩũmbe Njũgũna wa Elimu Official na mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo no tũkũigua neza biũ. Mbere ĩno karibu sana, niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Elimu. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo. Ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Botige mũthuri he handũ haraingĩra mehia na harĩa tũrorere na hau Ndĩgariũre. tashnia aca. Ndĩgariũre o. Ehe, nĩ harĩa hau. Mũthĩ no thaka. Oneho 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 nĩ hĩndĩ nĩ hĩndĩ ĩ hau. ziaja Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo. Ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Abana cokia rĩngĩ. Ndikwĩgweta rĩngĩ nĩ mũranogia rĩu. One rĩu hau. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Ĩyo nĩ ũguo ĩndi Aya. ĩndi. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ĩ. Ndĩ wa mũtumia ũmwe tu wa kũroterwo. Ĩĩ. Ciana ndũgũkĩonga. One hau. Athuri mangĩendire gũkũhitha ũhoro rĩ, meraga mũndũ ndũgũkĩonga Ĩĩ. kana no ũtigĩrie njaũ. One hau. Yes, gũkĩhana atĩa kwanyu? Gũtirĩ handũ he thĩna. Ehe. Ĩĩ, we are blessed. Niĩ naniĩ ũndũ ũmwe ndamba gwĩka ũmũthĩ rĩ, Ehe. arata akwa othe arĩa aithĩramu Ehe. nĩ ndamatharia thimũ-inĩ yakwa. Nĩkĩ? Gũtirĩ ũmwe ũnjĩtĩire kanyama ũguo ũguo O kandĩa nene. kandĩa nene gũtirĩ ũmwe na ndamahũrĩra othe maranjĩra o reason ĩmwe Makirĩte oki. atĩ onawe thigũkũ ya kũrinũ ndwatwĩtĩire atirakĩmenya niĩ ndikĩrĩ gathigũkũ na kamwe ndĩbangĩire bũrũri ũyũ. Ĩĩ. Ũmũthĩ nĩũĩ nĩkĩ tũrakũngũĩra? Abana. Kĩrĩa kĩagiria andũ matĩ kĩrĩa gĩatũma andũ matĩre wĩra ũguo rĩ, Ehe. nĩ ũreciria nĩkĩ? Ĩĩ, nĩ ndĩramenya nĩ thigũkũ ya gĩithĩramu Nĩkĩ ya Eid al tũrakũngũĩra? Adha. Eid- Ndiũĩ nĩkĩ kĩrakenerwo Arthur. Nĩkĩ Eid mara- al Adha. Ah, Arthur. Ĩ, Arthur. Nĩkĩ marakenerera? Ĩĩ, nĩkĩ marakenerera? Nĩwe ndĩroria nĩkĩ Ndiũĩ. gĩtũmire andũ matĩre wĩra ũmũthĩ na na mathĩnje? Rĩu rĩ, ĩĩ, maũndũ mau mothe ndiahota kũma just nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, thigũkũ ĩra revolve around Iburahĩmu. Oho. Nĩ Iburahĩmu ũrakũngũĩrwo. Ũreciria arakũngũĩrwo nĩkĩ? Well, oh, details icio no njage Eh. no nĩ njũĩ nĩwe. Ĩĩ. Iburahĩmu rĩ arakũngũĩrwo tiwe ũrakũngũĩrwo direct, Ehe. no nĩ hinya wa Ngai Ehe. na hinya wa Iburahĩmu Ĩĩ. na hinya wa mũriũ Ĩĩ. kũringana na ithĩramu. Ehe. Ũyũ ũhoro ũyũ ndĩrakũhe kũringana na ithĩramu ti kũringana na Kristian, tondũ mbara yothe, Ĩĩ. ngarari ciothe, Ĩĩ. hũĩhũĩ ciothe iria ũiguaga na Kristo na na Ngũrũkũri. ithĩramu, ngũrũkũri Ĩĩ. ciumaga mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩ? Tondũ ũmũthĩ Ĩĩ. tũrakũngũĩra mũthenya ũrĩa Iburahĩmu Ehe. erirwo akarute mwana wake igongona Ehe. wetagwo Ishumaeli. Na wanyita? Atĩretagwo? Ishumael, na nyina wa Ishumael etagwo Hagar. Ehe. Hagai. Ehe. O, Ĩrĩa o, nĩ wetagwo Hagai Hagar. aingatĩirwo kwa Iburahĩmu. Oi, na magĩkinya werũ-inĩ namo maĩ marĩa kuĩte magĩthira. Oiye akĩanganga werũ-inĩ agĩcaria maĩ. Oi mwanakĩrĩra oi woi mami waba. Oi, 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 mami nĩ nyotiĩ. Mwana wakwa gũtirĩ maĩ. Oi, ma, twĩ werũ-inĩ, Mwana wakwa na gũtirĩ ma. Ishmaeli ũyũ rĩ Ehe. Ithĩramu moĩ nĩwe warutagwo igongona. Ehe. Kristiano moĩ nĩ mwana wetagwo Isaka Ehe. warĩ wa Sara. Ehe. Ririkana Ishmaeli nĩwe warĩ mũkũrũ gũkĩra Isaka. Hau wambe ũnyite ũguo. Ishmael arĩ mũkũrũ gũkĩra Isaka. Mũthuri ũrĩa etwo Iburahĩmu rĩ, Ehe. arĩ mũthuri wĩna atumia ake erĩ. Aca, okay, well, to an extent yes. Iburahimu rĩ, ũrĩa andũ matoĩ rĩ, reke ngũhutĩrie o hanini life ya Iburahimu. Iburahimu ena mũtumia wake wĩtagwo Sara. Ĩĩ. Sara nĩ aga kũgĩa mwana. Sara nĩwe Sarai. Sarai. Okay. Na nĩ akinyire gũtuĩka kĩheti. Ehe. Ũyũ Sarai nĩwe werire Iburahimu Kuga kuga atĩrĩrĩ, kĩheti nĩ kũrumana. aca, ti kũrumana, ti kũrumana, nĩ ũrĩa gũkoragwo na kang'ei na Oh, nyakĩnyua. no makereka Ĩ, nĩ ma makereka, mokũrũ. nĩ makereka. Mokũrũ. However, rĩu ithuĩ rika ritũ rĩ, Ĩ. tiga nĩ ũguo Bibilia yugĩte arĩ kĩheti rĩ, ndwĩtĩkĩrĩtio ata wa age, ndwĩtĩkĩrĩtio gũkorwo Ũgĩta andũ akũrũ. atĩ Ũguo, kĩheti. ĩ. No ta ũrĩa kĩhĩ rĩ, kĩhĩ gĩtingĩgwĩta mumo. You know it is disrespect. Kĩngĩnyita mumo. Kĩhĩ gĩtiagĩrĩire, ona ũngĩkorwo ũraruire ira, gĩtiagĩrĩire Ona gũgwĩta mũthuri- mumo. wa mũthuri twega gũgwĩta ũguo. Aca, mũthuri agwĩta mumo na ndũrĩ kũndũ ũngĩmũtwara. Especially mwĩ gakombe-inĩ. Akaiga atĩ, enderia gacagĩ ũrĩhie mumo ũrĩa. Ĩhĩ, Ũkwenderio augĩte he wega. gacagĩ Ĩ. ũrĩhie mumo ũrĩa rĩ, no ũmũnyarire, Ĩ. no ndũngĩmũnyarira ugĩte atĩrĩrĩ, he mumo ũrĩa Eh, gacagĩ. hau nĩ hega. Nĩ kwendia hau, nĩ kwendia rĩrĩ, hau nĩ kwendia ũrigithathi, Ĩ. mbakũri ya gakombe. Ithuĩ rika rĩrĩ tũrĩ rĩ, Ĩ. twagĩrĩire gwĩta mũtumia kĩheti At this time at and this age. time and age. Ĩ. No rĩu tũrĩ rĩrĩa tũgakinya rika rĩu ũguo rĩ, Ĩ. no uge mũtumia wakwa rĩ, Ĩ. ona nĩ kĩheti. Ehe. Ĩ, Ĩ. yani nĩ atuĩte maciara. O gũtua maciara nĩguo Ĩ, kũingĩria ĩ, kategori rĩu ĩyo. ũcio mũtumia ndangĩheo mwana hĩndĩ ĩngĩ. Ehe. Rĩu ũhoro wake nĩ nĩ wa ahutia, nĩ ahutia Menopause. nĩ ahutia, nĩ aringa, nĩ aringa rũĩ rwa menopause. Ĩ, he is above, Ĩ. she is above the menopause. Nĩ agwa mwena No ũrĩa Bibilia wa nĩ tũri. mwĩtĩte wega mũno, ĩkauga kĩheti. Rĩu Iburahimu akauga atĩrĩrĩ, Sara ona nĩwe ũramwĩra, akamwĩra atĩrĩrĩ, rĩu niĩ nĩwona nĩ ngũrire, Ĩ. ona nĩ nduĩkire kĩheti. Ĩ. Oya Oho. kairĩtu karĩa kamũmisiri Ehe. getagwo Hagai, Ehe. mũgĩe nako mwana-ĩ, tondũ Ngai anaria na agakwĩra nĩ ũgatuĩka ithe wa rũrĩrĩ rũnene rĩ, Ĩ. ũciare na kairĩtu karĩkũ? Karĩa Karĩa. rũrĩrĩ rũgakĩnenehe. Rũrĩrĩ rũkanenehe. Ehe. Agĩa mwana Kairĩtu gaka kamũhagai rĩ, Ehe. nĩ gũciarwo kwao nĩ Misiri. Nĩ Misiri. Gokĩte gũkũ Nĩ kĩwĩra. nĩ ngombo, nĩ kangombo. Oh, nĩ ga slave. Ĩĩ. Ehe. Ibrahimu eragwo ũguo rĩ, Ĩ. oragia nĩrĩ. Ehe. Ĩĩ. Ndaigana kũrĩa marĩgu. Nake mũndũ ũgwĩtwo Hagai wona matĩrĩtĩ. Wona Nĩ matĩrĩtĩ. kairĩtu, nĩ kairĩtu kamũganda. Wona ovulation yarĩ at the peak. Ũhoro wa Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ kairĩtu kamũganda one kareretwo na njũgũ, ĩĩ nĩ kandĩkwo wĩra One. handũ. Ĩĩ. Nake mũtumia auga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. na nĩkĩ nĩ twakirĩirwo mũno nĩ igũrũ narĩo nĩ rĩkiugage kaũndũ rĩu. Na we okĩ sawa, mũndũ ũrĩa wĩna mahĩtia nĩ niĩ, Ĩĩ. ndagĩkũrehe thĩna-inĩ ũyũ. Kũrehe thĩna. That was the scenario. Nake oragia nĩrĩ. Ndaigana kũrĩa manyamũ mau metagwo marĩgu. So Ĩĩ. akĩgĩa kana Ehe. getagwo ũ? Getagwo- Ishmael. Ehe. Kĩrĩa akristiano rĩu ndirakũhe ũhoro na gĩkristiano, ndirakũhe na perspective ya gĩithĩramu and scholars. Ehe. Na Scholars. ritho rĩa athomi. Athomi. Ĩĩ. Athomi ithuĩ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, rĩu nyambĩte kwehera mwena wa gĩkristiano. Ĩĩ. Athomi nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, Ehe. kĩhĩ kĩa irigithathi kĩrĩa gĩakuire ũrigithathi wa Iburahimu rĩ, Ehe. gĩetagwo Ishmaeli. Ehe. Na maciarire na mũirĩtu warĩ mũnini. Ehe. No Ĩĩ. the covenant na kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Iburahimu rĩ, Kĩrĩa marĩkanĩire Ngai na Iburahĩmu rĩ, yarĩ Isaka, tondũ nĩwe waciarirwo nĩ Sara. Ririkana Iburahĩmu nĩ acokire akĩhikia mũtumia ũngĩ. Thutha wa yerĩ. Ĩni, thutha wa Sara. Abraham was polygamous. Oh. Oh yes. Yoshatha. Iburahĩmu akĩra Gakara mũtumia ũngĩ ke wetagwo karete. Ketura. Ũcio ndoĩkaine O mũno. Mama yake bado. Mama yake ya biũ kwanja, legit. Ũrĩa ũngĩ arĩ side chick. O Hagai. Hagai. No ũyũ rĩu Ketura rĩ, Hagai rĩ, Hagai korwo nĩ ũthoni na rũracio rĩ, ndangĩagacĩirio. Ndangĩaracĩirio. Rĩu ũrĩa gwathire rĩ, Kana Iburahĩmu- side chick, kana side chick nĩ ibatiĩ kũracĩrio. Rĩu akĩracĩrio ndagĩtiga kũgĩa na taitu ĩyo, rĩu ndagĩtuĩka mũtumia wa mbũri. Atuĩka mama. Ĩĩ, no rĩu agũtuĩka nyakĩa mbũri, agũtuĩka nyakĩa mbũri, tondũ mũtumia wa mbere nĩwona nĩwe nyakĩambi. Rĩu ũyũ agũtuĩka nyakĩa mbũri. Nĩkĩ kĩrambwo hĩndĩ ĩyo? Nĩ mũciĩ. Oh, mũciĩ nĩ Mũtumia kwambwo wa mbere wambagwo. etagwo nyakĩambi. Ũgĩkũyũ-inĩ ũngĩhikia mũtumia ũngĩ agetwo nyakĩambũri. Rĩu acio angĩ nĩ nyakĩambũri. Othe. No wa mbere nĩwe nyakĩambi. Rĩu rĩ, Sara nĩwe warĩ na kĩrĩkanĩro kĩrĩa, no kĩhĩĩ kĩa mbere kĩa Iburahĩmu gĩetagwo ũ? Ishmael. Ishmael. Kĩhĩĩ kĩa mbere gĩa Sara na Iburahĩmu gĩetagwo ũ? Isaka. Isaac. Nwanyita? Na maraikara kũmwe marĩ othe nginya Hagai ndaingatirwo hĩndĩ ĩyo immediately. Abana. Abana nĩ makũrerarerwo na mũndũ ũgwĩtwo Ishumaeli aruithio nĩ Iburahĩmu na makũrua hamwe marĩ othe. Irua rĩa mũjuu rĩ, rĩa mũisiraeli rĩ, rĩakũrithirio nĩ Iburahĩmu. Nĩ Iburahĩmu. Nĩwe warĩ mũndũ wa mbere gũkaharario. Ĩ, akĩrwo arũme arĩa othe metanĩtio nake rĩ, no nginya marue. Ũguo maruaga na mahiga. Nginya Ishumaeli nĩ aruire. Koguo arĩa othe marĩ a mbere ya Iburahĩmu gũtirĩ mũndũ waruĩte. Acio matiaruĩte mbere ĩyo, na akorwo nĩ maruĩte rĩ, maybe it's in another covenant, no nga kĩarĩ kĩrĩkanĩro kĩngĩ mbere Na ĩyo. gĩtigwetwo. Na gĩtigwetwo. No kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Iburahĩmu rĩ, nĩguo kĩaugĩte. So andũ othe maretanio nawe ĩ arũme marue. Ishimaeli arĩ wa mĩaka 13 rĩ, nake mũndũ ũgwĩtwo Isaka arĩ wa thikũ 8. Toka rĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ishmael arĩ mũkũrũ mĩaka 13 rĩ, nako Isaac karĩ ka mĩaka 8. Aha, koguo matiganĩte na mĩaka 5. Mĩeri 8, so, no thikũ 8. When Ishmael was Tauga 13 biũ. years, Isaac was 8 days old, tondũ Isaac aruire na thikũ 8. Oh, matiganĩte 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 na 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 kũnene. mĩaka 13. Ĩni. O ĩno ya ũyũ. Mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu aciara na Hagai rĩ, nĩ maikarire mũno na kahĩĩ gaka na magathiaga ihĩta nako. And he was good. Ishmael was Acharĩ good. ũhoro wĩgiĩ kũratha. Ũrathi. Karĩ kega mũno Ishmael. So Ishmael rĩ, haha oka kũingatwo, tondũ mũndũ ũrĩa watũmire aingatwo no Sara. Iburahĩmu ndarĩ na thĩna. Iburahĩmu ndarekire mũndũ ũgwĩtwo Ishmael amũgae. Amũheire mũgate na maĩ na akĩmaingata. No Ngai ndarumire Ishmael. In fact, ũngĩthoma wega as a scholar, not as a Christian, as a scholar, not as a Muslim, Ishmael nĩwe warathimirwo gũkĩra ciana cia Iburahĩmu. Oho. Tondũ nake mũtumia ũrĩa ũngĩ wetagwo Ketura, ciana ciake iria cietagwo a Dedani au, ciana icio ciothe rĩ, nacio itiaheirwo igai rĩa Iburahĩmu. Acha. Ciaheirwo kĩndũ gĩgwĩtwo iheo. They were given presents, not inheritance. Mũndũ ũrĩa waheirwo igai rĩothe rĩa Iburahĩmu nĩ Isaka wa Sara. Now come to today. Andũ magwĩtwo Muslims metĩkĩtie mũndũ ũrĩa watũmirwo, mũndũ ũrĩa wathiaga kũrutwo igongona etagwo Ishmael. Na gatiarĩ kahĩĩ kanini ũguo ũreciria. Gũtuĩkaga kĩarĩ kĩhĩĩ kĩa between 13 na mĩaka 25. Nĩ mũndũ ũrũme. Mũndũ ũrũme ũrakĩona Nĩ mũndũ agĩkua ũrũme ngũ. mũgima. Kĩhĩĩ kĩragĩkua ngũ cia gũthiĩ kũruta igongona gĩkambatia kũrĩa kĩrĩma Kĩrĩma igũrũ. igũrũ. Gĩtũrona no kĩhĩo kĩnene. So andũ meciragia karĩ atĩ gatondla atĩ ka mĩaka 2 3. Ai. Ĩĩ, nĩ kĩhĩĩ kĩnene kĩrathiĩ kĩhũraga story na ithe. Mũthuri. Na nĩ twagĩkua marĩ. Ĩni. Tũgĩthiĩ kũrĩa ũkang'e. Rĩu wathiĩ kũng'ea mũthee, niĩ ndirĩ ũndũ ingiuga. Ũrĩ baba, koguo we nĩguo muona kwagĩrĩire mwĩna Ngai rĩ, ĩkai ũguo. Niĩ ndirĩ ũndũ ndegete, no ũririkane, ũririkanage ũndũ ũmwe baba. Wega ta wega. Magagĩthiĩ makĩaragia, makĩaragia. Islams Mũithĩramu oĩ nĩ Ishumaeli wathiĩte kũrutwo igongona, Mũkristiano oĩ Oĩ nĩ nĩ Isaac. Isaka. Ehe, ehe. No kwĩragwo nĩ irigithathi, and this is what Islams and Christians have never agreed. Matirĩ metĩkanĩria. Maugaga- Maũndũ mothe ma ndini ya gĩithĩramu na ma gĩkristiano maigĩtwo haha makorwo maiganaine mothe except Ishmael na Isaka no warutagwo igongona. Number two, mũndũ ũgwĩtwo Jesu nĩ mamũĩ. Islam, they recognize Jesus very well as a prophet, not as a son of God. Maugaga Ngai ndangĩciara. Ũyũ nĩguo nĩ wega na nĩ mamũhete gĩtĩo mũno Jesu ta ta mũnabii. Mũnabii, as a healing prophet. Oh, In fact- mũnabii mũhonia. Mũhonia. In fact, mamwĩtaga sinless, maugaga ndarĩ mehia. Acha. No ti mũrũ Ti wa mũrũ wa Ngai. Ti mũrũ wa Ngai. Hau makoiga gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩciara. Ngai ndarutaga wĩra gĩthemba Ngai kĩu. ndangĩciara. Na nĩ moĩ mũndũ wetagwo Johana Mũbatithania, ndiũĩ kana nĩwe metaga Yahya. I think nĩ mamũĩ. Maũndũ macio mothe ekire nĩ ekire. So ũngĩthiĩ mũthigiti, ũthiĩ kũhoera kuo kana mahunjio mao mothe rĩ, ũhoro wa tuge ũhoro wa ta kĩhiko, ũngĩrora ũhoro wa kĩhiko kĩa mũithĩramu, ĩrĩu family values cia mũithĩramu Ciĩgiĩ ũhikania na ũhiki. Ũhikania na ũhiki na kĩ na kĩ, ciothe nĩ ihanaine. Akorwo nĩ ũhoro wa ibuku rĩa Ngai, nĩ marĩ Korani na ithuĩ nĩ tũrĩ Bibilia, matwaranaga o hamwe. Akorwo nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo gwĩtĩkia Ngai ũmwe, twĩtĩkĩtie ũguo ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũmwe kĩhoti gĩothe, nao nĩ metĩkĩtie Ngai ũmwe kĩhoti gĩothe, tũkamwĩta God, makamwĩta Allah. Allah. Akorwo nĩ ũhoro wa Nuhu rĩ na Iburahimu rĩ na andũ acio othe marĩ kũu mbere a Mutha na Jesu marĩ anabii rĩ, tũtwaranaga ũndũ ũyũ. Ũndũ ũmwe. Akorwo nĩ ũhoro wa the final judgment, metĩkĩtie tũgatuĩrwo o ũndũ ũyũ. Nĩ moĩ nĩ gũgacinanwo na Ĩni gwĩkwo atĩ. Mũno arĩ ega mathiĩ maheo muoyo wa tene na tene, Na na arĩa arĩa oru oru macinwo. matũre mahĩaga. Islams, they believe in that, nĩ metĩkĩtie ũguo. Akorwo nĩ ũhoro wa life after death, ithiramu tũtwaranaga na ũndũ ũyũ. Ũmwe. Ũndũ ũmwe. Akorwo nĩ ũhoro wa family na kũhikania na foundations cia kĩhiko na value cia ciana na kĩ na kĩ, no ũhoro wa ciana rĩ, nĩ twĩtĩkĩtie sacred ya mwĩrĩ, our body is the temple of the Lord. Metĩkĩtie o ũguo. Ũthingu wa Tũtwaranaga mwĩrĩ. ũndũ ũmwe. Ũgũthinga. Ĩ, gũthinga. Ũthingu wa mwĩrĩ na mehia marĩa ũkũhĩtĩria mwĩrĩ ũhana hekarũ ya Ngai rĩ, tũtwaranaga ũndũ ũmwe. Akorwo nĩ ũhoro wa ũringi wa ciama, metĩkĩtie biũ ũrĩa Jesu aringaga ciama na matirĩ na problem ĩyo. Ũhoro wa maandĩko matheru, Bibilia na Korani, tũtwaranaga ũndũ ũmwe. Thĩna ũrĩa ũkaga harĩa tũkaga kũranĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ishumaeli na mũndũ ũgwĩtwo Jesu, tondũ omoĩ atĩrĩrĩ, Jesu ti ũmwe wa ũtatũ mũtheru. He is not there when it comes to Trinity. The Holy Trinity. The Holy Trinity. Hau tũkũranwo. Maugaga Ngai Ithe na Ngai Roho Mũtheru. Ũhoro ũcio Ũhoro ũgathira. wa mũriũ hau hatirĩ. Metĩkĩtie Jesu nĩ mũnabii na metĩkĩtie Muhamedi, matiugaga atĩ nĩ mũrũ wa Ngai, maugaga nĩ mũnabii. Okay, gatagatĩ ga Christianity rĩ na Islamu rĩ, nĩ akũrũ gũkĩra arĩa angĩ. Nĩkĩ kĩambĩrĩirie tene we ũgĩciria? Anga nĩ gĩkristiano. Gĩkristiano kĩarĩ first century, then Muslim ũkĩrũmĩrĩra 7th century. Ĩĩ, nĩ mĩaka mĩingĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ mũno kĩhĩri matiganĩte. Hau gatagatĩ. Ũguo rĩ, ithiramu mũno mũno nĩ monekaga ta meci ta maugaga atĩrĩrĩ, ũyũ warathagwo ũgoka rĩ nĩ Jesu rĩ, ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania augaga akwanĩrĩra werũ-inĩ agĩthondeka kĩng'aratua rĩ. Nao moĩ mũnabii ũyũ wetagwo Jesu oka rĩ, okire kũharĩrĩria nĩgetha mũnabii rĩu wa mũico oke. Ah, mũnabii wa Wĩtagwo mũico? Muhammad. O nĩwe ũgoka arĩ wa mũthia. Na nĩ okire. O nĩ mũku. Nĩ mũku, Muhammad nĩ okire na agĩũka na Korani na ũhoro ũcio ũgĩthira. Ai. Rĩu ũmũthĩ tũrakũngũĩra kĩ? Mũndũ ũgwĩtwo Ishmael, nĩ tondũ tingĩkiuga Isaka tondũ nĩ thigũkũ ya gĩithĩramu. Tũrakũngũĩra Ishmael gũkorwo akĩruta kĩ? Akĩrutwo kĩ igongona, no nĩ acenjanirio na ram. Agĩcenjanio na gatũrũme. Ĩĩ. Kumagia hau rĩ, Ĩĩ. Ishimaeli magĩthiĩ rĩ, ũririkane nĩ erirwo nĩ Ngai nĩ akũrathimwo. Ĩĩ, Ishimael twarora ndũĩ onake nĩ agĩire ciana 12. Ishmael. Ĩĩ, ni akĩrĩ o macetũrire Middle East. Ehe. Akĩrĩ wa Oh. Arabs. Nĩo They are the Arabs. nĩo the modern Arabs. Ĩĩ, nina nĩo merirwo nĩ magatonga gũtũkĩra. Ĩĩ. No makĩrwo nĩ marĩkĩ o Bibilia ĩno hau ti Koran, nĩ Bibilia. Ĩĩ. No nĩ marĩikaikaraga magakĩrwo kabara kanyinyi. Arĩa matonga ũguo. Nĩ merirwo nĩ magũtonga. Nĩo me matũra mau ma Middle East. One. Kũrutia Qatar, Oman, One. Jordan. One acio. Mau mothe. Macio mothe rĩu nĩ Ĩĩ. Ishmael. Ũcio nĩ mũtambũrũko wa Ishmael. No ithuĩ ndĩrona rĩmwe nĩ maikarangaga magakĩhũrana kabara o Tondũ kanyinyi. magĩturũkĩtie nginya Syria. Nginya Syria. Rĩu nĩ wacio. Afghanistan. No rĩrĩ, Ĩĩ. ũririkane nĩ kũrĩ na mũtimia ũngĩ wa Iburahĩmu wetagwo Ketura. Ehe. Ketura nake rĩ, no gũtũmwo atũmirwo, ciana ciake no kũingatwo nacio ciaingatirwo, no Ĩĩ. itiaingatirwo ũru ningĩ, Ahana. tondũ ona rĩu Ismail mani gagĩthiĩ kaheirwo kĩrĩa Kĩ. kaheirwo mũgate na maĩ. No ũciare Nacio no ũciare mwana ũmũingate na mũgate na maĩ. Atimia. Ona mũthuri ũcio to Kaĩ mwega. wathaka na atimia we? Mũtimia aragĩkũhingĩra nyũmba agakwĩra we ndĩrenda ũmũingate kũu kũngĩndigĩra. Ĩĩ. Ũgĩciria Nĩ ngũmũne kabĩgĩga. kũharĩrĩria atĩ kĩrĩ Ĩĩ, ĩĩ. wone mũtimia aharĩria kabĩgĩga, acoke wone athaũra mũgate. Ĩĩ, wĩcirie irio nĩ mbũĩ. Wĩcirie atĩ irio irĩ mbũi, Ĩĩ. kumbe akũneo kondo kangĩ. That is the scenario here. Ĩĩ. Rĩu nacio ciana Ũcio cia rĩu nĩ Ketura, Sarai. rĩu ũcio nĩ Sarai. Ĩĩ. Nĩwe rĩu Iburahĩmu na Sarai nĩo matũma ũ Ĩĩ. Hagai athiĩ. Ĩĩ. Na atũmirwo werũ-inĩ, ũririkane. Ehe. Nduonaga we kũrĩa nĩ desert. Ĩĩ, Kũrĩa. ĩĩ, eh. Nduonaga nĩ Ĩĩ, nĩ desert. werũ-inĩ kũu. Na Kũu ũrĩ- guothe gũtirĩ handũ hatarĩ werũ ona hamwe. Na ndũrakĩona ũtonga ũrĩa menaguo. Thahabu na kĩrĩa na maguta. Niko nĩ Afrika ĩ kũu tũngĩathirire tene niko tũrĩ kũndũ kũhana ũũ, niko tũrĩ kũndũ kũhana ũũ kwega, kũrarĩmwo, kũrauma indo ciothe, no tũrahũta rĩ. No tũraheo No mboco. tũraheo mboco rĩ. Thaa 10. Ko nĩ kũrĩa rĩ, ko nĩ kũrĩa. Ĩĩ. Ai, tũngĩhetwo mboco tũngĩraciarithanĩirio nginya na noe mone kana nĩ kũimbaimba. Nĩ ũguo rĩu thaa 11 tigĩtie ndagĩka 10. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Rĩu tena ndagĩka 8 itigaire, icio itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Gũkũ ũrathikĩrĩria nĩ kwa Inooro. Nĩ tũraigua wega mũno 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 nĩ itua rĩaku rĩa gũcagũra na gũthikĩrĩria ceceni yaku nawe ĩkana tiguo mũndũ. Hau nĩ ũhoro wa ma. Hĩndĩ ciothe tũtirauga nĩ chonjo. Chonjo. Nĩ wageithio mũno nĩ mũirĩtu wĩtagwo Cecilia. Cecilia ndageithĩka. Ĩĩ, Cecilia rĩ, Eh. arauga ũgeithio na ũgeithie mamu wao. Eh. Mamu wao wetagwo nyina wa Cecilia. Ĩĩ, nyina wa Cecilia nake Cecilia akoragwo Parklands, endagia mĩtũngi ya ngasi. Parklands. Ĩĩ. Okay. Endagia mwaki kũu. Ũguo tũtikarĩ aunagĩra andũ a Nairobi ngũ. Aunagĩra andũ a harĩa Parkland ndwĩ hau majority anga nĩ ũhĩndĩ. Ĩĩ, Nĩ ũhĩndĩ area ũguo, Ĩĩ, nĩ stretch ĩyo. Asians, Ĩĩ. Asians Parklands. Ĩĩ, majority eh Ĩĩ, majority. Nĩ akiunagĩra tũkũ. Na nginya onao no atonga tongu. Ĩ, ũhĩndĩ rĩ. Ĩĩ. Nĩ hinya mũno Ũhĩndĩ. mani ũkore mũgĩkũyũ wandĩkĩte mũhĩndĩ. Atĩ wandĩkĩte atĩ gwaku rĩu we wandĩkĩte mũhĩndĩ. Ĩĩ. No ahĩndĩ arĩa mandĩkĩte agĩkũyũ na ikamba nĩ aingĩ mũno. Ũngĩenda kũmenya andũ acio nĩ atongu rĩ, o toguo tũrauga haha ũhoro wa Ismaili rĩ, Ĩĩ. ko tonaga programu iria ikoragwo gũkũ Kenya nĩ cia gũtwara andũ Dubai na Qatar Ĩĩ. mathi magethe wĩra kũu. Mathi magethe mawĩra kũu. Ũreciria no ũkore atĩ rĩu wabici ĩrĩ Qatar ya gwethera andũ acio wĩra moke Kenya, atĩ moke kwandĩkwo gũkũ? Atĩ thiĩi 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 mũkandĩkwo kũu. Yes, Ĩĩ. ciana cia Ismaili nĩcio ciatheremire gũtũkĩra. No, it is true. Arabu kaũndũ kangĩ ka mũico, Ehe. one thing about these people, about muslim rĩ, o matikoragwo na ndini nyingĩ. Ehe. Ũguo makĩgeria gũ-convert andũ nĩgetha maingĩre wega-inĩ wa Ngai wa Allah rĩ, Ĩĩ. makorwo makĩhunjia na mũgambo ũmwe. Ithuĩ akristiano rĩ, tũkĩhunjia rĩ, Tũkoragwo tũkĩenda tondũ ithuothe tũrĩ a Ngai, no rĩu tũkoragwo tũkĩgeria kũruta ũyũ aume Katholiki oke kwa Athiĩ maĩ PDA, maingĩ, ũrĩa aume PDA athiĩ Katholiki, Athiĩ Orthodox. Ũguo ũguo ithuĩ tũkoragwo o arĩa moĩ kiugo rĩ, no tũkoragwo tũkĩhunjĩria o amongst us. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ ũhoro ũkĩrĩ mũnene atĩa? Na ũmũthĩ rĩ, ena mũirĩtu wa Gĩkũrinũ twagomana nake na kũu bara, egwĩtagwo Wanjikũ, anjĩra ngũgeithie mũno. Nĩ arandambũra ta mũndũ kĩũmbe. O ta mũndũ kĩũmbe nĩ atĩa? Kũndambũra specifically akwĩra ũthiĩ ũgeithia kũrinũ othe kana nĩ auga karwĩmbo? Ĩhĩ, ũthiĩ ũgeithie karwĩmbo. Nĩ wa gĩthomo gitũ. Oho. Ĩĩ, na ndakĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ndĩkĩrĩ ũ? Tene. Wanjikũ. Tene ndiatambũrĩtwo. Kwanja ndambia gũthiĩ mũgithi wa irabu-inĩ, akũrinũ matietĩkĩtie nĩ ngwĩruta kũu, no na niĩ kĩrĩa ndekire nĩ kwĩyũmia kiugo-inĩ handũ hathiĩ kũu honokorwo rĩ. Ndathiaga kĩrabu mũthenya ũyũ ũngĩ ngamake sure ndiathiĩ Saturday. Ndarara kũu rĩ, ngamake sure ndathiĩ na mbũri ta ithano kanitha, ikahonokera kũndũ kũrĩkũ? Ikahonokera kũndũ kũu. Ũguo handũ hao mangarũre nĩ niĩ ndamagarũraga. Nayo Yatwaina mũgithi rĩ, ngũthiĩ ona tũmũndũ tũtano kanitha. One hũ. Na harĩ tũtũ tũtano rĩ, ũgakora twĩrĩ nĩ ndahunjĩria na nĩ ndatũhonokia. Na kamwe nĩ karũmia tene na tene. Na kamwe nĩ koha kĩremba. Kĩu nĩkĩo kĩa mũthingi. Kamwe nĩ koha kĩremba haha tene na tene ndirenda tũingĩre. Rĩngĩ na rĩngĩ, maũndũ nĩ tũiguaga maritũhĩte mũno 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 mũno. Ũkaigua atĩ nĩ wagĩa na ibata rĩa hinahi, ibata ũtegũbangĩire. Na rĩu ũgagĩkorwo atĩ we tondũ ndũkũrĩbangĩire, nacio mbeca cia kũrĩhingia ũgakorwo nacio ndũkĩrĩ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, nĩ wega ngwĩre atĩ we ũrutaga wĩra thĩinĩ wa honge cia thirikari, ndũkae gwĩthĩnia hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca kana kwenda gũkomba andũ arĩa rĩngĩ na rĩngĩ macokaga gũkaheanĩra mũndũ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa magũkombeire, wĩgiĩ ũrĩa ũrarĩo nĩ wongoi na tũmaũndũ twa mũhĩrĩga ũcio. Ndũkae gũkomba hĩndĩ ĩngĩ andũ, nĩ tondũ wĩna mũrata mwerũ ũretwo Mai Mobi. Mai Mobi ũyũ nĩ ũtungata mwerũ warutia wĩra wa thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hinahi thĩinĩ wa thimũ cia moko. Kĩrĩa ũbataire no marĩtwa maku, namba yaku ya kĩbandĩ na ningĩ namba yaku ya payroll, ĩyo ĩtagwo payroll number. Nĩ wega ngwĩre ndũbataire maratathi, ndũbataire ribaro, ndũbataire payslip nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo icio. Ona makĩria ndũbataire gũkorwo ũtarĩ thĩinĩ wa CRB. Ũgwĩka atĩa wĩyandĩkithie thĩinĩ wa MyMobi? Ũkũhihinya *531#, ũkũhihinya *531# wĩyandĩkithie na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu, ũcoke wambĩrĩrie gũkomberwo nĩ MyMobi. Hihinya *531# wambĩrĩrie gũkomba, wĩyandĩkithie na wambĩrĩrie gũkomba kwa MyMobi. Hĩndĩ ĩno nĩ andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa honge cia thirikari ona kana thĩinĩ wa honge cia ũgitĩri. Kũu nĩ gwa kĩndũ gĩgwĩtwo MyMobi, *531#. MyMobi, quick cash bila drama. Kwa MyMobi bila shaka uko sorted. Na rĩu nawe ndereba wa kĩndũ gĩgwĩtwo taxi, ũndũ ũmwe na ndereba wa bodaboda, wa mbere mwambe mũgeithĩke mũno. Ndereba wa bodaboda na ndereba wa taxi nĩ mwageithio mũno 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 mũno. Ici nĩ ngeithi cia kuma kwa Wigo. Nĩ tondũ kwa Wigo rĩu ndũratuĩka ndereba hĩndĩ ĩngĩ, ĩndĩ ũratuĩka partner. Ũguo nĩ kuga atĩ ũgatuĩka mũnyiti itemi na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Ũgwĩka atĩa nĩgetha ũtuĩke atĩ we wĩ gatagatĩ ka nyiti itemi a Wigo? Ũgũkorwo ũgĩbatara gũkorwo ũrĩ na PSV license, good conduct, insurance, logbook, ũndũ ũmwe na kĩbandĩ. Wĩna indo icio tu, rĩu we wĩ tayari kwĩyandĩkithia rungu rwa Wigo. Kĩrĩa ũgũbatara gwĩka no kũ download application ya Wigo thĩinĩ wa Google Play Store ona kana App Store, ũhihinye wethe kĩndũ gĩgwĩtwo Wigo app thĩinĩ wa Play Store kana App Store. Wage ũguo wandĩke kiugo Wigo, W E G O, W E G O, kũrĩ SMS number 20425. Wandĩke kiugo Wigo kũrĩ SMS number 20425, onawe ũtuĩke ndereba arĩa mamenyete thiri ya kĩndũ gĩgwĩtwo Wigo. Hĩndĩ ĩno ũkũheo commission ya nginyagia 10% gatagatĩ ka mĩago ĩngĩ mĩingĩ ũtangĩona thĩinĩ wa kambuni ingĩ cia gũtwarithia ngari. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kwa wingĩ tũrarĩkanĩra let's go. Mũrĩmi wa kahũa nĩ ũthumbũrĩtwo nĩ coffee berry disease na coffee leaf rust. Rĩu gĩthikĩrĩrie, Syngenta nĩmakũreheire ndawa cia kũgirĩrĩria oro ũndũ ũmwe na kũhuhĩra nĩgetha ũgirĩrĩrie mĩrimũ yothe ya kahũa. Kũmenya ici ciĩgiĩ Syngenta, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana e thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretia rent, mweri wĩ kona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haiya, koguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara guarantor. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera Maĩ Mobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria, wĩ ndereba wa taxi kana boda boda bas, ũhoro wĩ haha. Rĩu kwĩna handũ ũroywo na ũritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo, tondũ nĩ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ, ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio naiyũ naiyũ hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya WeGo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425. WeGo, let's go. As rĩu nĩ ithaa rĩega twambe tũigue matemo ma mohoro ma thaa 11 ya hwainĩ. Na wageithio mũno. Kwega. Na nĩ mũndũ wĩtagwo Mũnene. Mũnene. Ĩĩ, Mũnene wa kũrĩa gwĩtagwo Muga. O Muga. Nĩwe Muga. Our sister. Ĩĩ. Ĩĩ. Wa kuma kũrĩa Mĩrũ. Mĩrũ. Arauga ngũgeithie Mũnene. Ndageithĩka. Mena njamba ĩngĩ ĩtagwo rĩrĩ, ĩtagwo Mũtũmani tũ Nairobi. O Mũtũmani tũ Nairobi. Ĩĩ. Kujua sana. Mũtũmani tũ Nairobi. Friend of mine. Kwĩna hĩndĩ mani athĩgĩrĩirie gũtirendi, akĩũrio, "Wewe unaenda wapi?" Akiuga, "Huko ndani." Ngogeithio arĩa mena ndereba wĩtagwo Edwin Maina. Ah, Edwin nĩ ndĩmũĩ. Ĩĩ, na Gĩthaiga, na Gĩthaiga, acio othe nĩ agũkũ Media me kũrĩa gwĩtagwo Thika Road. Asante. Atĩ ũrĩa barabara ĩyo ĩhana, nĩgetha tũmenyithie a Kenya O kabisa. ũrĩa barabara ciraikaikania ĩkana. One hu. No rĩu twambe tũigue matemo. Ĩ nĩguo. Maya nĩ ma 11 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, good evening. Na rĩu nĩ thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Mũmbunge wa Laikipia Irathĩro Mwangi Kĩonjũrĩ marĩ na mũruna wa Bũrĩ Mũgambi Rĩndĩkĩrĩ nĩ mokĩrĩire ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua, makiuga nĩ akoretwo akĩnyarara atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũmũnyita mbaru. Makĩaria gĩcagi-inĩ kĩa Rikie taũni-inĩ ya Nanyuki, ambunge acio maugĩte Gachagua akoretwo akĩmatũngia irumi mĩcemanio-inĩ yake yothe oro rĩrĩ o mathiĩte na mbere na gwethera mũingĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ morĩtie Gachagua anyihie irumi ũteti-inĩ wake na atĩĩa Akenya arĩa mathurire atongoria arĩa marĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ. Niĩ nĩ mũĩ nĩ ndaikirie kura ya kũruta Gachagua, nĩ ndiaikirie. Na ngĩmwĩra ĩngĩgĩtio ĩngĩ no ngamũruta rĩngĩ. Na ngiuga andũ maheane gĩtĩo. Niĩ mũtirĩ mwaigua mũcemanio-inĩ ngĩruma Rigathĩ. Ndathiĩ heanaga maũndũ ma thirikari marĩa araruta. Rigathĩ wa Gachagua oya microphone rĩ, wĩra wake ambagia na TSP Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, agacokerera Kabogo, agacokerera Moses Kuria. Hĩndĩ ĩrĩa twaingataga Rigathĩ rĩ, twerire andũ a Kenya twaingata Rigathĩ tondũ nĩ mũndũ wĩtagwo bure. Yaani mũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩwona mũndũ rũme ũrĩa ũkoraga arĩa angĩ kĩrabu akamahũra, nĩkĩo gatũmire tũmũingate. Ũngĩthikĩrĩria Sunday igĩrĩ thiru rĩ, kanitha-inĩ mbere ya kĩgongona rĩ, Rigathĩ ararũgamire arauga andũ arĩa othe mathurĩtwo Mount Kenya rĩ nĩ irimũ. Andũ a Rikie mwathurire ndĩ kĩrimũ. Kwĩra andũ arĩa athure nĩ irimũ rĩ, nĩ inyuĩ mũrarumwo kana nĩ ithuĩ tũrarumwo? Atongoria mũng'ethanĩro maugĩte nĩ meheanĩte gũkarũgamia ũmwe wao nĩguo akang'ethanĩra na President William Ruto hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper na mũrune wa DCP Rigathĩ wa Gachagua gatagatĩ ka atongoria angĩ. Maugĩte nĩ nginyagia kamĩtĩ njerũ ya IEBC ĩrĩa maabitha ayo marakindĩrirwo nĩ mbunge ĩgatabania ithurano na njĩra ya ũma na waragania. Ni wangapi vijana wameandikishwa? Na nimeona wamejaribu kidogo, wamesema ati secondary school sasa. I hope they follow that. Yule mtoto ako form 4 lazima akitoka hapa atoke na ID, akitoka na ID achukue kura, kwa sababu tume ya Ruto imewekwa ndani, sio hiyo tume ya Ruto tuko na dawa yake. Unajua tulikuwa tukisema ati wakihesabu tunahesabu, wakipeperusha tunapeperusha, wakiiba tunaiba. Safari hakuna kuiba, ni kushinda Ruto aende one term. One term. Vituo vya kupiga kura, vituo vya kupiga kura ni 46,000, 46 primary schools. Vijana Gen Z watakuwa pale kama agent. Tunataka tu watu 100,000 wawe agents, hawezi kununuliwa. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie bũrũri-inĩ NEMA rũnyitithie thing'a mĩhang'o ya gwethana na arĩa makoretwo makĩhũthĩra maratathi ma mĩnyore ona thengia yamo gũkorwo magathĩkĩirwo mũkana nĩ thirikari. Na ta ũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratarĩria, ũhũthĩri wa maratathi macio ma mĩnyore rĩu nĩ ũcokereirie na njĩra nene matũũra-inĩ. Thutha wa thirikari kũgathĩka mũkana wa ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore gũkũ bũrũri-inĩ, mũtugo ũyũ rĩu nĩwonekanĩte gũcokereria matũũra-inĩ, gũkĩrĩkana kũrĩ na andũ maragũra maratathi maya kuma bũrũri tũrigainie wa Tanzania na kũmaingĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtheria matũũra ma Oloitoktok, Kajiado ya mũhuro, anyiti itemi matiganĩte na arĩa manyitaga itemi harĩ gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie matetetie rũhonge rwa NEMA nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wao ũhukia-inĩ wa ũhũthĩri wa maratathi maya. Hatuna enforcement ya kutosha katika mashirika ya serikali, na tungehimiza tu serikali iweke sheria punitive kabisa ili ukipatikana uweze kuwekwa ndani. Marauga thoko-inĩ ya Namelek nĩkuo ũhoro ũyũ wĩhĩrĩirie kuona ĩrĩ hakuhĩ na bũrũri wa Tanzania, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mo kũhũthĩka makĩria. Ni vile tuko karibu na border ambapo sheria ya nchi hiyo ingine haijazuia mambo ya kutengeneza plastiki, lakini hapa Kenya imekataa na sidhani kama kuna kampuni sahihi inatengeneza hizo plastiki, so bado kuna changamoto kubwa. Wanyama wetu wa pori wengine wameweza kumeza ama kukula hizi plastiki na ikaweza kuwasababishia magonjwa, na tukaweza kupoteza wanyama wengine kutokana na plastiki. Wanyama pori wa baharini na hata wanyama pori hawa wengine ya wa terrestrial parks. Serikali inaweza chukua jukumu kama vile imechukua jukumu la kufanya upanzi wa miti, kwa ni national agenda, ichukue pia plastic pollution kama agenda, waweze kuweka sheria kali na waweze kufuatilia sheria hizo, kwa sababu sheria ziko lakini kufuatilia ndio ngumu. Mihango ĩno ya gũtheria ĩtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa Amboseli Ecosystem ũnyitanĩri-inĩ na aikari a matũũra maya hamwe na arutwo. Ngĩribotera Inooro FM kuma Oloitoktok, Kajiado ya mũhuro, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua shua. Round 2. Shua shua. Shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Feel Good Friday. Saba nĩ mwaki. Sure, sure. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro neni ũyũ rĩu tondũ njĩraga no niĩ ngũheaga ũhoro rĩ. Ĩni. Wendaga heu. Nĩ ndagwĩtĩkĩria kũheaga. Ĩni ndũrekae ngakũheaga. Ĩĩ, akorwo he thĩna mũnene wĩ bũrũri ũyũ rĩ, nĩ andũ kwaga mũndũ wa kũhe ũhoro. We wonete rĩ, mũhũthĩre wega. Rĩu Wandaro rĩ, ĩni ũyũ mũndũrũme anyariragwo nĩ maũndũ gũkuonia matatũ. Maũndũ matatũ. Na makanyarira mũndũrũme akahana mũtumia. Aiya. Agakorwo no ũrĩa atangĩkua no mĩtugo rĩ nĩahanire mama. Maũndũ mau matatũ matatũ. Wa mbere, mũndũrũme angĩinũka akore nyũmba yake ĩhinge na kuburi ndanahota kũrĩha. Ici cia gũkombora. Ici cia gũkombora. Mũndũrũme ũcio nĩ athiraga hinya mũno mũno. Tondũ nĩ kuga ndũrahota kũhe andũ aku gĩikaro. Na kũrĩa ngoro-inĩ rĩ nĩ anyarirĩkaga mũno. Ona gũkũ igũrũ no ũmũgeithie na akwĩre nĩ kwega. Na ndĩrakwĩra nyũmba ĩgakinya kũhingwo mũhe mũndũrũme rĩ, ageretie juu chini gũkarema. Ndĩrenda gũkwĩra ngoro ya mũndũrũme nĩ ĩkuaga. Yani nĩ ĩthiraga ĩga shrink. Angĩkora nyũmba ĩhinge na hĩndĩ ĩyo ma ciana itiumĩte thukuru. Ĩĩ nĩguo. Na mũtumia he andũ agũthiĩte kũhũra tũkuo nĩgetha nake one kĩ kanyamũ gako gakũigĩrĩra metha-inĩ. Mwaka nama nama nyũmba ĩyo ĩgakorwo ĩhinge. Ũndũ ũcio nĩ ũragaga mũndũrũme ngoro mũno. Nĩguo. Mũno mũno Wandaro. Na nĩ ngwenda gũkwĩra Ngai Ngai arekĩra mũndũrũme hinya. Yes. Ekĩra mũndũrũme hinya Wandaro. Niĩ ndiũĩ kana nĩ ngũhota gũkwĩra maya mangĩ. Njĩra. Nĩ thikĩrĩirie. Ai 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 ai. Mũndũrũme nĩ arakaraga mũno na ngoro yake gacirink angĩona ciana ciake ikĩrarĩra. Oi, ndanahota kũmahe gĩa kũrĩa. Ĩĩ, tondũ nĩ wĩra wake kũmenya Na ti kumagara tekumagarĩte. Ĩĩ, nĩ gũthiĩ akaga. Nĩ gũthiĩ akaga. Ngoro yake nĩ nyarirĩkaga. Ona angĩthiĩ toro rĩ, tiga nĩ gũthiĩ orĩre ciana ici tondũ matigĩkoma ũrĩrĩ ũmũthĩ. Ndangĩwona. Ndangĩona toro. Ĩĩ nĩ ma. Ndangĩona toro Wandaro. Na andũ acio tondũ nama nĩ njũĩ wĩ mũhunjia. Yes. Wĩrage nĩ mwacirika kanitha-inĩ. Maririkanage andũ a mũthemba ũcio. Mambe mariganwo nĩ mathĩna mao. Maririkane acio mĩthemba ĩrĩ ndakwĩra. Wa kũhingĩrwo nyũmba na wa kwĩrorera ciana ikĩrara. Ikĩrarĩra. Rĩu ũyũ wa gatatũ rĩ, niĩ thiĩ ũkeethere, niĩ ndakwĩra ndĩrona to kũmena. Ndigũkũmena. Ndũkũmena? Wĩna ma ndũkũmena? Mũndũrũme ũyũ wa gatatũ ũthiraga ngoro na akaigua nĩ anyarirĩka rĩ, nĩ mũndũ ũretwo guka e nyũmba ya gũkombora. Atĩrĩrĩ, rĩathũa atonete gwa gũikara. Ndakwĩhe ũhoro. Na ciana iria nĩ tũthi kwa guka. Ikamũkora nyũmba ya gũkombora. Ya gũkombora. Na rĩngĩ nĩ mburoti cia mũtaranda. Ũguo ci ciana cikinyaga ikorania. Ĩ ya guka na cũcũ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩa ya ngoroba ya gatatũ. Rĩu mũturi ũcio nĩ akoragwo ndaikaraga na gĩkeno. Akoragwo erũnĩrĩ e gatagatĩ-inĩ ka andũ. Nĩguo. Rĩu andũ akarigwo andũ a marakenio nĩkĩ. Ndangĩona gĩkeno kĩa mũtũrĩre. Mũndũ ũtacemanĩtie na maũndũ macio rĩ, ta nĩere Ngai mwathani ndathima nĩ ndagũcokeria. Na kwĩ mũndũ ũkoragwo na mathĩna macio matatũ. Ĩ mothe. Mũndũ ũmwe mau matatũ. Mothe Wandaro. Nyũmba nĩ hinge. Barabara ĩno rĩ, gũtirĩ na gĩa kũrĩa. Tũigananĩtio nĩ mĩhuto. Na nĩ guka mũkombori. Tũigananĩtio nĩ mĩbuto. Ĩ nĩguo. Ta thiĩ na wega ĩ. Na ũngeithanĩrie. Hĩ Ngai arokĩhonokia arũme ĩ. Mathĩna macio anga nĩ moru. Nĩguo. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Here we go. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria, wĩ ndereba wa taxi kana boda boda bas, ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ ũroywo na ũritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ, ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio naiyũ naiyũ hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya WeGo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425. WeGo, let's go. Haro, Mudos. Nĩ John, ndereba rori. Ah, sema John, umefikisha mzigo? Boss, hebu ingia WhatsApp na usijam. Guy, hiyo moshi yote imetoka kwa gari yangu. Mambo imechamuka hapa Maimai hiyo boss. Umeita mechanic? Ndio boss. Kuna kapipe kadogo kamekatika na anataka gritano ndio abadilishe. Una bahati sana Johnny. Coopbank imefungua branch mpya hapo Maimahio. Enda hapo kwa ATM utoe pesa. Asante. Alafu boss, naweza pata pesa ya kulipa kamutura na ugali kadogo tu hapa nikule lunch kabla watengeneze. Halo. Boss, mdos, mkurugenzi. Halo. Halo. Ah, nimekata. Coopbank sasa tumefungua tawi jipya Maimahiu. Itapatikana pale Neema House katika barabara ya Maimahiu Narok. Tutembeleeni, twende safari pamoja. Coopbank is regulated by the Central Bank of Kenya. No one not time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a girl. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't messenger says so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Tuirio kwagĩra. Ũgĩtia cai niĩ ngĩtia soda ngĩriganĩrwo ona mũcere wa mbicũri. Gũkũ kwa Inooro tũkũihũragĩra gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Agakena akĩnjĩta tũirio twega. Shua shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Kagoke inde mwire kuigua ndiwe wetereire matatu getererai tuthie tugethe wira na niwe wari koigi ukirurumĩrwo nĩ aciari. Nyakũra ndĩkĩonaga mũhĩti mbura ngwĩre mũregi mataro marĩa kũrũ ndericaga atĩ nĩwe wagũire na nĩguo watirĩtwo na itugĩ cia mĩario ya rwendo. Nĩ aciari. Aya. Twagire gĩthomo gĩa kũigana ũthome ũthiĩ ng'ambo wacoka ũkĩona nĩwe mũico gũtirĩ ũngĩ Ĩiyũra ta thagana rĩrĩa mbura yurĩte ũkĩriganĩrwo nĩ ũreri Kwarerirwo. Waona kaba kũhumbĩra nda Ngai ndakone wekire ta itĩra yakorire gacaũ-ĩ kĩamba kũrĩa kamũkwa ĩikũrũkie na njaũ njaũ yora no kainjokeria Jokeria tu. Brother. Tuokaga gwaku tũgaturia ndu ũtũre ũteithio ũkera mũkagwa ũcio mũthũngũ agĩtũingate ũkoiga tiwe Ngai kahingũrĩra ngui gwaku twagunagwo nĩ ihenya. Aya. Twathira. Ĩno thĩ ĩno thĩ ndĩrĩ mwene ona mwamĩona ĩkwenda ĩgĩkuona ũgĩ yaritũha-ĩ mũndũ akĩmĩbacanie kũganwo nĩ gũkĩũra nĩ rũtwaraga mũthambĩri Ono ĩgũthambĩra. Aya. Gĩtige kuga atĩ ũrĩ mũroge nĩwe werĩire hĩndĩ ĩrĩa werire maitũ no ũrĩhe ũreri na iria we wongire noguo we werogire nĩwe wekuithirie igarie. Gĩtige kuga atĩ ũrĩ mũroge nĩwe werĩire hĩndĩ ĩrĩa werire maitũ no ũrĩhe ũreri na iria we wongire noguo we werogire nĩwe wekuithirie igarie. Brother. Newe. Waikirie irima rĩrĩ ũkĩenjera na maku. Etagwo Joseph Kariuki rũrũ ĩtagwo Mũnyaka kweli nĩ ũnyakũkago keinde mwĩre kũigua nĩwe wetereire matatũ ngĩeterera tũthiĩ tũgethe wĩra na nĩwe warĩ koigi ũkĩrurumĩrwo nĩ aciari tuokaga gwaku tũgaturia ndu ũtũhe ũteithio ũkera mũkagwa cia mũthũngũ agĩtũingate atĩ we ndũrĩ Ngai kahingũrĩra ngui gwaku twagunagwo nĩ ihenya tũkĩũra. Arĩ rwĩtagwo nĩwe werĩire rwankinya 11 na ndagĩka 22 gũkũ kwa Inooro twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno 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 nĩ gũkorwo twĩ hamwe tũgĩcũacũa na wageithio nĩ Rachel Jenga. Ageithĩka mũno Rachel. Kũrĩa gwĩtagwo Iraq Baghdadi. Wamsalimu kutoka Iraki vile. Nimesalimika sana pia yasalimike kutoka Iraki. Bana we acoka ageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gacuhi Between. Nĩokire wĩra. Aroiga atĩrĩrĩ ũmũgeithie we ũgeithie mũndũ wĩtagwo Nyonyoi na Cite Meshomo. Nyonyoi acio nĩcio chief campaign amani cia Gacuhi. Nyonyoi Nyonyoi nĩ akamũgũithia. Akarũma gakombe. Akarũma gakombe. Ere Gacuhi atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩroka rũciũ onene ngwĩre ma ndũrendwo. We ndũrendwo. Ona mũrĩ kĩrori igũrũ rĩ. Ai Nyonyoi. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda twambe twarĩrio nĩ Nyonyo nĩ Wapi makofi ya nyonyoi? Wageithio wageithio nĩ Mercy Wanjiku Mutito. Ndageithĩka mũno. Ũcio nĩ mũrata wakwa na ningĩ no nyina wa mũndũ wĩtagwo Kamau wa maspika. Asema kusalimie na wageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ Recho Kĩmotho. Ndageithĩka mũno. Ũcio nĩ mũini wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Gĩtithia na nĩ gatagatĩ ka atumia a Ngirudi a kanitha wa BDA wa kũrĩa gwĩtagwo ndiũĩ kana wa kanitha wa Gĩtithia, I believe so. Okay. Ajira ngũgeithio na Rũnja wa meat. Ndageithĩka mũno Ate- Rũnja wa anasema nyama. nkusalimie. Salimika. Na ulikuwa umesalimiwa sana na mheshimiwa Wanango. Ah, nimesalimika sana kutoka Naivasha. Unajua Wanango? Eh, si ni wa Naivasha? Yes sir. I know him. Kutoka kule kunaitwa Naivasha East. Oh yes. Asalimia watu wa Naivasha sana, si ndio? Hata wewe umesalimiwa sana. Na nani Wageithio eti? nĩ Mathenge witũ Rũhiũ. Ndageithia ndageithia Rũhiũ. Nĩ akũgeithia mũno. Ĩ rũroiga atĩa Mathenge? Ĩ Rũhiũ no rũrombũkia ndege. Ĩ rĩu rĩ ĩ ndamũgeithia. Na ũndũ ngũmũgeithia rĩ ĩ earlier today. Yes. Ũmũthĩ na hau kabere gwatinda kĩgomano kiuma kĩnene mũno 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 ĩ gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo empowerment ya atumia na mbeũ njĩthĩ o ta kĩrĩa iria ikoretwo gũkũ kĩrĩma-inĩ kũrutia kũrĩa Mũrang'a, Kĩambu, ĩ, Nyĩrĩ nĩ kũrĩ. Nyĩrĩ nĩ marahĩtũkĩirio thaya. Okay. No ndiũĩ kana ĩrarĩ empowerment. Nonetheless, Na ũmũthĩ- Kĩrĩnyaga, Kĩrĩnyaga nayo ĩrarĩ kuo. Ĩĩ. Ĩyo. Ona kũrĩ ũguo rĩ macio mothe weherie ĩ, nĩ tondũ twenda tuwe muoe mweke ũrĩa mũnene hwaĩ-inĩ ũyũ. One. Kĩrĩa gĩkuoya mweke ũrĩa mũnene rĩ nĩ empowerment ĩrĩa yatinda kũrĩa gwĩtagwo Kapseret. Kapseret mũmbunge waku wĩtagwo Oscar Sudi. Etagwo Oscar Sudi. Ĩĩ, na andũ arĩa mekwenda kũmũnania rĩ mamũnanagia engineer. Rĩu ũngĩmũnania engineer ena kanyamũ kanyinyi nĩ ekũreka ũrũme. Nĩ egũgĩkũrũmia. Ĩĩ, nĩ ũndũ nĩ ũmũnanĩtie atĩa? Engineer. Engineer. Rĩu mũndũ wĩtwo Oscar Sudi rĩ nĩ auma na mũngĩkĩ mũgima wa atongoria akĩenda mathiĩ manyite itemi thĩinĩ wa igongona rĩake rĩa empowerment ya mũingĩ wa kũrĩa Kapseret. Kapseret rĩ nĩ gĩcigo kĩmwe gatagatĩ ga icigo ingĩ nyingĩ cia Uasin Gishu. Nĩkuo kwĩna Soi. Soi, yes. Nĩkuo kwĩna kũndũ gũgwĩtwo Kapseret ĩno. Nĩkuo kwĩna kũrĩa kwarĩ kwa mũthuri ũrĩa ĩtagwo atĩ arĩ mwaria. Ate mũhĩndĩ sorry. Keses. Keses, Ĩĩ. Keses, ĩĩ. Gatagatĩ ga sub county ingĩ ithatũ. I believe nĩ ithano ci ciothe. Rĩu rĩ nĩ ithathatũ I believe ithano kana ithathatũ there. Na mau mothe matirĩ na bata. Kĩrĩa kĩna bata nĩ igongona rĩrĩa riuma kuo ũmũthĩ rĩa empowerment ya mbeũ njĩthĩ na atumia na maũndũ mangĩ manene makiuma kũndũ kũrĩkũ. Na nĩ kũrĩa Uasin Gishu Kapseret. Na nĩ kũrĩa Na nĩ akumagarĩtio nginya nĩ atongoria gũkũ kĩrĩma-inĩ. Ndona mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atimia gwĩtwo Honorable Mũratha. Anwar Mũratha. Nĩ ndona wa kũrĩa Mũrang'a Betty Esawa. Nĩ ndona na mena mũndũ gwĩtwo wa Mũmbi wa kũrĩa Mathĩra. Ona mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa. Ndona Kĩmani wa Icũng'wa. Wa kũrĩa Gĩkũyũ. Na nĩ ndona nginya na waini mauma kuo, nĩ ndona Ngaruiya Junior. Aima kuo. Nĩ ndona Karango wa Mũraya. Aima kuo. Nĩ ndona ta ndona Regina o hau handũ thutha-inĩ Regina wa Ngai Eho ona ona Sir James. Ndona Rĩu nĩho ndĩ nĩho Sir ndĩrerorera. James, ehe. Na nĩ haima mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Martin wa Janet. Martin wa Janet. Na ningĩ ndaikia ritho na wariĩ warĩo rĩ no ngona mũthuri ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ wĩtagwo Kĩrũga wa Thuku. Ndĩramuona harĩa andũ-inĩ onake auma kuo. Na hena mũmbunge ũngĩ wa gũthukio akoragwo kũu wa kũu Uasin Gishu ũyũ wakoragwo arĩ wa gũthukio. Rĩu rĩ arĩa mauma kuo matirĩ na ũhoro no amwe a arĩa moima kuo rĩ nĩ macoka macuria rũrenda-inĩ moiga atĩrĩrĩ gũkũ ndĩrona na kanua. Nĩo maroiga ũguo. Gũkũ ndĩrona na kĩ? Na mouth. Gũkũ ndĩrona na kanua. Tondũ empowerment ĩno ĩhana atĩa? Nĩ tondũ empowerment ĩno rĩ ndĩrenda gũgũthomera gatagatĩ ka indo iria cikũheanagwo cia kũ-empower andũ mbeũ njĩthĩ na atumia na atĩa na atĩa. Nĩ hekũheanagwo itangi. Itangi. Na rĩna macini o itangi na macini. Na nĩ inene tiga tangi. Hapana. Itangi rĩrĩa inene. Nĩ itangi inene rĩrĩ ũngĩrĩthukia ũguo na gĩthukio kĩa maitho rĩ hihi nĩ rĩa rita 5,000 rĩngĩnyiha. Na rĩna macini iria cia car wash. O itangi O itangi na against macini. macini igĩrĩ cia car Cia wash. car wash. O itangi macini igĩrĩ cia car Koguo wash. itangi rĩmwe rĩ rĩkũheanagwo rĩ package hamwe na macini icio Andĩka cierĩ. ũguo itangi na car wash Na macini macini igĩrĩ. igĩrĩ. Haya, Hena nduthi ta Bikibiki. ta 80. Bikibiki ta 80. Ĩĩ, nduthi ĩmwe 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 njerũ ciĩna maratathi, magũrũ me mathae. Mathae. Itirĩ ti ciathiĩ. Haya, eheria nduthi, rĩathiĩ ngĩroraga tũindo tũrĩa tuma ku. Haya, hena mĩtũngi mĩnene mũno ĩrĩa ya rita 50 ya aluminium, ta ĩrĩa ĩkoragwo ndĩri ya iria. Ya iria. Ĩyo nĩ ya gũkua mwĩtha. Ĩkoragwo ya rita 20 ĩyo. Ĩĩ. Ya rita 50. Nĩ ya gũkua mwĩtha. Nĩ ya gũkua iria. Eheria yo. Ĩĩ, gĩthĩi. Gĩthĩi ndudududu. Gĩthĩi kĩrĩa gĩthĩaga mbembe. Posho mill. Posho mill. Ĩĩ. Gĩ kĩgima. Ĩĩ. Ithĩi cia rita rĩrĩ irutĩtie hangona ikĩirĩrio na kũu. Ciĩtagwo posho mill. Ĩ, posho mill. Na gĩthũngũ. Nĩkĩo gĩthĩi. Nĩ gĩthĩi kĩa serious. Na nĩ na gĩthĩi, handũ harĩ gĩthĩi nĩ ũkũmenya to kĩrurumaga, nĩ Ĩĩ. ũkĩiguaga gĩkĩruruma. It is true. Hena Ona gĩthĩi. nduthi ĩkĩhĩtũka rĩ, No, ĩĩ. nĩ ũiguaga ĩkĩruruma. No ũkũigua. Hena gĩthĩio kĩngĩ. Gĩthĩi. Gĩkĩ nakĩo ndĩrona tarĩ ta kĩa mahuti ũguo. Gĩkĩ. Kĩu nĩ kĩa Ici mahuti. cia Nĩ mahuti chaff ici. cutter. Nĩ chaff cutter, Nĩ no ũndũ nĩ wa arĩa modern. maheirwo mĩtũngi rĩ ya iria rĩ, akiuma makorwo nario na nginya kĩrĩa. na gĩthĩi gĩa Na gĩthĩi- gũtinangia mahuti. O nĩ ũguo. Gĩkĩ modern. Ĩĩ. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩrurumaga no ndũngĩigua wĩ kũraihu. Nĩ kĩmodani ona rĩrĩ, ona no ũthĩe nakĩo wĩ camba. It is true. To mũhaka ũthĩĩre mũciĩ. Aca. Ici citũ rĩ, iria tũthĩaga nacio gũkũ gwitũ nyingĩ rĩ, nĩ kĩrĩ nyũmba yakĩo. Nĩ permanent. Kĩohagwo hau. Nĩ kĩohagwo magũrũ. Gĩkohwo na nati thĩ. Haya, kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ. Hena kanyamũ karĩa gatindĩkagwo ũguo, kendagia chips, na Na matumbĩ, matumbĩ. na korĩ na tũ sausage. Karaumagario na kamacini kangĩ gakoragwo ge kamanyuo, mũndũ ekĩraga waru ĩrũngiĩ, ũkamĩtinĩkia kauga Oh, ĩkauma na gũkũ thĩ ĩrĩ ĩkauma na thaka. kũrĩa thĩ ĩ waru. Ĩĩ, ũkamenya atĩ yani ĩingĩraga haha igũrũ ĩrĩ ya mũciĩ ya gĩcagi, ĩkaumĩra na haha kĩanda ĩ ya taũni. Nĩ kuga yaingĩrĩra haha igũrũ ĩ ya mũkimo, yaumĩrĩra thĩ ĩrĩ ya chipu. O nĩ ũguo. Ĩĩ. Hena kamacini kau, Ehe. na hena kanyamũ kau gekĩragwo nĩ ta gaturori ũguo. Na ningĩ nĩ harĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo macini ya kũrinda waru hacua. Ĩrĩa mĩtogo, ũgacoka ũgaciruta, oneho ũgacuria ũũ. Nĩ ya kũruga. Ĩrĩa ĩna gĩciko kĩu gĩa gwĩkĩra na gĩa kũhatithia. Ĩ, ndĩrona tũmaũndũ tũu rĩu. Koguo mũndũ mwene katurori gaka rĩ, aneo aneo araneo kanyamũ ga gũtindĩka waru. Akorwo aneirwo Na ũmũthĩ riko, rĩ. Rĩrĩa nĩ riko rĩa thitima. Akorwo aneo ũmũthĩ thaa 8 rĩ, thaa ici e wĩra. Thaa ici nĩ araruga. Ongo auma na waru. Ĩ, tondũ haha no waru tũtarona. Ndũ no okorwo nĩ makĩringwo mũndũ pa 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 pa. Ĩ, pa ũthiĩ ũkambie wĩra. Kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ gatagatĩ ka indo iria ikũheanagwo kũndũ kũrĩkũ. Eheria kũu guothe, hena kĩndũ kĩrĩa gĩa bata gũkĩra mothe. Hena ngari. Ngari. Nithani. Nithani. Ici cia gũkua athii. High roof. High roof iria cietagwo mĩgate. Mĩgate. Those one you know them. Oh yes. Ciĩho. Ĩrakinyia mirioni 3 nginya 4 ũmũthĩ. O hau gatagatĩ-inĩ. Na nĩ njerũ. They are about iria cironeka mbica-inĩ ĩno rĩ, cironeka icio ithatũ. Nithani ithatũ. Njerũ nyandĩke nginya na makapeni gĩcicio-inĩ. Ũrĩa ciandĩkagwo Kuga engine ciauma number na poti. kĩ kĩ, ĩ tũmaũndũ tũu tuothe. Nĩ kĩrĩa nyandĩke hau nithani icio. Nithani ithatũ. Kũu nĩ Kapseret, nĩkuo mwago wa tinda wa mũhĩrĩga ũrĩkũ ũmwe gatagatĩ ka andũ acio rĩ. arĩa moima kũu rĩ, andĩka atĩrĩrĩ rũrenda-inĩ, gũkũ ndĩrona na kanua. Nĩ mũndũ ũmwe wacio wĩki wandĩkire. Wandĩkire ũguo. Rĩu rĩ, reke twehere hau. Reke twambe twĩke atĩrĩrĩ, tũtanehera, reke twambe tũtũgĩrie Sudi. Ĩhĩ, ĩyo nĩ empowerment ya ma. No, Tũmũtũgĩrie we mwene mũndũ kĩũmbe, angĩkorwo nĩwe wahota gũcokanĩrĩria indo ici atahĩra andũ ake. Gũtekũmakania nĩ mobilization ya mũhĩrĩga ũrĩkũ. Irrespective ya kũrĩa ciumire, that is now a leader. Nĩ twambe tweherie atĩrĩrĩ, arutire kũ? Arutire kũ? Icio nĩ Tũtiũĩ. ciehere. Ona tũtirenda kũmenya, no nĩ atwarĩra andũ ake itaha. No andũ ake rĩ, anake ta 100 kuma Kapseret rĩ, Good. O ũmwe na nduthi. Kũrĩ na mũirĩtu Na ti ũtauma na kũgũra. Acha. Nduthi njerũ chua. Athire e mũthĩni, arĩ worth zero, ũmũthĩ acoka mũciĩ Arĩ worth arĩ 200,000. 200,000. Iria agũra nacio Nĩ nduthi. kũrĩ mũndũ umire kwao atarĩ ona 10, ũmũthĩ aracoka arĩ 3 million worth, tondũ ĩyo nithani thĩ twegũkĩheo Ĩra kana nithani. ĩkũheo ũũ kana Ĩĩ, kana ĩkũheo ĩkũheo na gĩkundi, ta nĩ twacimwona nĩ gĩkundi kĩa andũ. Acio nĩ andũ mambatĩria worth yao. By Kũrĩ 3 million. mũirĩtu umire atoĩ rũciũ akaroka kũ. Agũthiĩ kũu oe riko, oe nyamũ ĩyo ya chipu, ere mamu wao macini ya gũtindĩka. Ĩĩ, ere mamu wao ndũkahe. Acha. Baba ndirenda ũhe, ndĩrenda ũngombere handũ ciringi ngiri na magana maya merĩ, ngũre baketi igĩrĩ cia waru na maguta. Gũkiuga gũkinye thaa 8 ici nĩ ngũkorwo nyendetie na ngagĩra ingĩ na ngũcokerie mbeca ciaku Na mbia hwaĩ-inĩ. ciaku ũcio na waga gũciona hwaĩ-inĩ rĩ, Yes. niĩ ona ndĩrĩ o mwana waku, ũngirĩrĩrie thikũ icio ithatũ, thikũ ithatũ. Harĩa hagĩra rĩ, reke tukaugaga nĩ hega. Hau nĩ hega. That is a hero in his Atĩrĩrĩ, place. Atĩrĩrĩ, rĩu uma hau. Na ritho rĩa mũikari wa Kapseret ũrĩa ũgunĩkire na mũbango ũyũ rĩ, this one is their leader. Oh, yes. That is a leader. Ona inyuĩ ta ithuĩ nĩ tũhũre ngũrũkũri iria ciothe tũngĩenda, mararigwo nĩ ta kĩ tũngĩkorwo Nĩ kĩ mũngĩkorwo- kĩgiĩ Sudi? Mũndũ Mũrauga ũcio kĩ? ona angĩrũgama What are you harĩa saying? kĩng'ang'a-inĩ arumane, ũthiĩ ũmũrumĩre kũu kwao. Ũngĩhũrwo mbara hũrwo mwĩrĩ. mbara, tondũ rĩrĩ, niĩ ndĩ na nduthi, nduthi ĩno gwakwa nĩwe ĩrarĩirwo hwaĩ. We nĩkĩ ũranjĩra na mũndũ ũyũ nĩwe waheire? What are you Atĩrĩrĩ, telling me? Atĩrĩrĩ, Sudi rĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, ndaiguire hĩndĩ ĩngĩ akiuga atĩrĩrĩ, mbica-inĩ, unajua mimi naweza wapangisha hapa line, niwapatie kila mtu 3000. Yona tarĩ itherũ. Nĩ ndetĩkia. Na nĩndonaga No amaha. no amaha no one. No amaha. Gũtekũmakania kũrĩa arĩruta. Atĩrĩrĩ. Tareke tweherie kũrĩa arĩruta, tondũ korwo ongorwo nĩ kũiyaire rĩ, kwĩna honge iria cingĩmũhĩtaiyĩte. Atĩrĩrĩ. Ũguo mau mothe tũtienda kũmenya. Rĩu ona akĩiyĩte na agayanire na andũ ao rĩ, na itũ mũriũ no marakĩiya. Aitũ mũriũ no marakĩiya rĩ, karĩ kũrĩ kaĩ kũrĩ kũiya gũkarange na kũrĩa kũngĩ gwa gũtherũkio. Atĩ tũgĩthiĩ tũkĩmwĩta mũici, tũkĩmwĩta mũici atĩ we aiyire kũiya gũkarange ĩ, aitũ maraiya kũiya kwa njino. Ĩ, rĩu icio nĩkĩo mataratũrehera. Irrespective ya kũrĩa indo ciumire rĩ, mũingĩ nĩ wagunĩka na indo icio. Atĩrĩrĩ, nĩ tume kũu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Yes. Cua barabara barabara. Basi mpenzi mtazamaji, tunakutoa moja kwa moja kutoka Kapseret, Uasin Gishu. Ai, tunakupeleka kaskazini, mashariki, kushini, ai mwa Kenya shasha. Mwanzo, oi, karibu Kiambu. Wako na starring wao kwa jina wa Muratha. Walipanga empowerment. Oi, oi, oi. Ambapo oi, kumekuja lori mzima. Oi, tunajua hapo ndani ni bodaboda. Kufungua, oi, kulimwagika ifuri. Oi. Na ndio upewe hii mwavuli lazima ukuwe na kitambulisho chako, kitambulisho cha nyanya yako, ya guka yako na ya kipiki yako. Ai, Sasa na uwape kupiga kura shasha. Na lazima useme tutam. Oi. Muthuri, we have been dwarfed. Atiriri, atiriri. Mani twa dwarfwo. Ai, kidogo hivi. Oi, tulianguka Murang'a. Oi, kuna mama moja. Oi, ako na mea tu. Oi, oi, atakulisha Wakenya. Atakulisha Wakenya kiagararu ya njoki. Roro yaye. Kai. Oi, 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 oi. Oi, watu wa mlima. Oi, mulikura kiagararu gani oi. Tũratuĩka Roro atĩrĩrĩ. yaye. Tũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ arĩa ona gũtirĩ ũndũ matũcinda naguo. Wona maheo nduthi nĩ rurumaga, maheo Gĩthĩi. Gĩthĩi nĩ kĩrurumaga, nĩ maheo nithani nĩ rurumaga, Wega. Nĩ maheo chaff cutter nĩ rurumaga. Wega. Ona ithuĩ twarĩa mboco tũkũruruma nda. Oi, oi. Oi, elewa. Oi, kuwa na kwamba eti. Oi, wamama wamepagwa muhari. Oi, Wanapewa nguruwe. Oi, ororo yaye. Huyu ni Joshua. Nguruwe. Na ukisema tu tamu unaongezwa gacui. Nĩ gatũĩ gaka. Hatua mũrima. Hatua mũrima oi mũrikura kĩagararu. Hapa kuna shosho. Oi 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 oi. Amepewa kaguruwe. Hakajui kako wapi kamepotea. Oi, anagathaitha kama ng'ombe. Oi, kidogo hivi. Unajua, oi, unapewa kasui na ni siku moja na kakuruwe ka wiki 5. Oi, unaenda kuzieka kwa riko. Ololo yaye. Unaangalia kasui, unakapata kwa friji. Ai, kidogo hivi. Ai, kuna mtu amefikiria wa Kenya vizuri shasha. Mwanzo Wansahiro, Odwe Sahiro. Oi, alikuja na mwitamania. Oi. Kuna mama hapa ana complain ametumia kuni nyingi kupika hizi posho kuliko vile angenunua sokoni. Arugire mboco na makara maingĩ. Arugire na mboco na makara ma goro gũkĩra ũrĩa angĩregũrĩire mboco. Atiriri. Atiriri. We have been dwarfed. Atiriri. Ndagĩka ĩno rĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩega. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩega. Mũkenya wa gũkũ kĩrĩma-inĩ ethukia atĩrĩrĩ thĩinĩ wa wathani wa matũra na wathani wa thirikari nene rĩ aigĩtwo ha we nĩ taki. Nona mũgĩkũyũ mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna. You know. Nona mũgĩkũyũ ũngĩrehera tuge andũ a Murang'a kana a Kiambu kana a Nyĩrĩ kana a itũra rĩngĩ o rĩothe rĩna mũgĩkũyũ ũmanengere indo ta icio rĩ macigwe constituency ĩmwe rĩ ĩmwe ũĩ kĩo kĩa mũgĩkũyũ ũĩ ũrĩa mũgĩkũyũ aikagia guoko thĩ ũĩ ũrĩa oĩ kuonjorithia indo ta icio ithiĩ icemanie kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ town ũguo ha Nyeri town constituency kana ciũke gwitũ Othaya harĩa kĩharo. I'm telling you economy ĩngĩambĩrĩria gũkũra by next week. That is true. Ati kwĩna ithĩi, kwĩna ithĩi cia ng'ombe ciaheanwo kũu cia gũthĩa irio cia ng'ombe ciaheanwo gwitũ Othaya 100. Ithĩi 100. Nĩ kwaheanwo nduthi 100. Kwĩna mĩtũngi ya iria 100. Kwĩna tũtrori twa chips na mariko macio ma chips 100. Ciothe ũguo ciathiĩ Kapseret ikinye gwitũ Othaya. I'm telling you by Saturday nĩ kũngĩgakorwo gũthondeketwo millionaire angĩ ta erĩ. Niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ. Erĩ. Atĩ ici matatũ cirĩ kũu ciathiĩ gũkuaga kũu. Kana ciathiĩ gũkuaga Nairobi no mbeca iracemania kwa mwene kana gwa gĩkundi fulani kũrĩa Othaya. Tũindo tũu tuothe tuge twathiĩ. Ĩndue indo icio citware harĩa hanyu Rĩmuru Njũgũna. Cigomane kũu. Ũmenye andũ arĩa maraheo nĩ andũ ũĩ. Na ici ti iria icokagio. Atĩ ũrĩa No menye ndagĩka ĩno andũ a Rĩmuru matahetwo ona kĩrĩ nĩ andũ a magegania kĩwĩra. Na no magũ surprise ũngĩtonya kwa mũrĩmi ũmwe ũguo kũu Rĩmuru ũtonye gwake mũciĩ, you would be surprised. Ũguo rĩu niĩ nĩguo ndĩrauga. Wone maũndũ marĩa ekĩte kũu gwake na ũrĩmi. Yes. Rĩu ta gĩciria atĩrĩrĩ, ongereirwo boost ya nduthi iria rĩake atwarage na nduthi kuma rũciũ. Atwarage na nduthi. I mean. Na rĩgũthiĩ na rĩrĩ na kĩmwana gĩkĩ gĩake kĩaumĩra ũguo na nduthi rĩ no kĩo gĩgũthiĩ gĩũke na kĩ na hĩ gĩũke na hĩ igĩrĩ. We nawe ndũgĩtigirwo kamacini-inĩ karĩa nawe nĩ gũthĩa ũrathĩa. Atĩrĩrĩ tũindo tũu ũguo wona tondũ icio nĩ ndona nĩ indo igũkinyia o makĩria ma mirioni 100 rĩ. Ona ta cihe mirioni 50. Cihe ona 50 wenda. Ona nĩ makĩria ma 50 mũthuri ũngĩtara. Ndauga atĩrĩrĩ ũcihe at least. At least 50 million. Atĩrĩrĩ Njũgũna. Mirioni 50 cithecereirwo thĩinĩ wa sub county ĩmwe ũguo rĩ. Wa sub county ya Rĩmuru nginya Nyenje rĩ kũu rĩ. A lot of money. Kwanja irĩ Irĩ indo valuable, atĩ nĩ valuables, ndũĩ irĩ mbeca mbeca. Ĩĩ, ciĩ baribari nĩ cia kwanangwo. Nĩ ikwanangwo tondũ It is ingĩ true. tũgũcirehe na gũkũ Nairobi, ingĩ twambatie Naikuru, ingĩ tũtũmĩre girlfriend citũ anga na kũ, ingĩ anga ithiĩ school fees-inĩ. Ona imwe anga igũtũmwo nginya Uganda. Itũmwo nginya Uganda. Ĩĩ. We are talking about a valuable thing. Indo icio ciũke irekio harĩa hanyu Rĩmuru ũguo, atĩ andũ arĩa maraheo nĩ andũ mũyaine, nĩ a constituency ĩno. Ai, what are Atongoria you saying? Ateti tondũ nĩ marathiĩ magakĩrũka gũtuĩka atongoria, warora ũrĩa mareka rĩ, ateti arĩa mathurirwo gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ, mũthenya ũngĩ marerirwo atĩrĩrĩ, they are fools, nĩ irimũ. Wanyita atĩrĩrĩ, let them do an honorable thing. Yes. Kaũndũ kamwe tu ka kahandabu meyeherie o for at least a day. Yes. O kamuthenya kamwe tu mũndũ eyeherie, Yes. auge atĩrĩ, niĩ rĩ, rĩu ti niĩ mũmbunge wanyu, rĩu nĩ inyuĩ andũ arĩ mũru. Wanyita? Rĩu ti niĩ, at least a day. He thikũ iria ciothe ahetwo cia mĩaka 5 cia gũtuĩka nĩwe wĩikarĩire gĩtĩ kĩna mũtongoria mũna rĩ, auge atĩrĩrĩ, he mĩaka ĩno 5, 365 days a year, Yes. 364 days are about me, a single day is Is about about the people. you, the people. Oe tu kamuthenya o kamwe, atuĩke honorable na eherie nganja cia atĩrĩrĩ, nĩguo andũ arĩa twĩna nganja cia ĩ nĩ irimũ kana ti irimũ, at least to take sides, tũmenye atĩrĩrĩ, ah, ti irimũ, ti irimũ. Wanyita? Kana tweherie nganja tuone kũna nĩkĩ, you know. Ndĩrageria kũhũra scenario ya rĩrĩ, Njũgũna, mũthenya ũrĩa Sudi arĩũka gwitũ Rĩu Thaya. Rĩu acio nĩo athomu. Rĩu Acio maugaga Sudi rĩu ti mũthomu kĩ? Aca, Gũthoma reke andũ kũrĩkũ? makĩage gũgĩthoma rĩu. Rĩu Reke gũthoma nĩ gĩthomo kũrĩkũ? gĩgĩikare, tondũ rĩrĩ, ndĩrahũra mbica. Rĩu gũthoma nĩ kũrĩkũ? Ndĩrahũra mbica ya Sudi okĩte gũkũ gwitũ na nĩ aumagaria atongoria, ndũĩ na mamũhe mbeca onao. Sudi angĩrũgama, Sudi akĩgirwo arũgame ona ngona ũrĩ muru na tũmũthure. Na athurwo. Angĩkorwo arĩkaga ũguo tũngĩkĩmũthura Ta Limuru. rora scenario ĩno, ithe matiamũtwara kũrĩa na mamumagaria na mbeca na mona indo iria aheana. Ndĩrahũra mbica ya Sudi macoke maposti okĩte atĩ ndĩrona na gũkũ. kanua. Rĩu oke Wana gũkũ. kanua we wĩ mbũri. Wona oke gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ, wona oka gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ rĩ, one rĩu ndũĩ arĩ na schema ĩrĩa, the schema in mind, enayo akĩnengera mwanake nduthi, enayo akĩnengera mwanake anake 10 ngari, enayo akĩnengera airĩtu maigana ona hau tũturori na kĩ na kĩ na mariko, acoke one gũkũ, one mami arĩte raini akĩnengerwo kamũcuko kena mboco mũkimbo na nĩ ainũka. Ũrĩcia mũndũ ũcio agũthiĩ agũkuĩte Na atĩa we? mũgĩkũyũ ũyũ rĩ, na mũgĩkũyũ ũyũ ũraheo kamũcuko kau rĩ, up to about 60% ya GDP ya bũrũri ũyũ rĩ, ĩ cianda-inĩ ciake. Yani we are being just Nĩtoka mbica we are being disrespected by these leaders. Nĩtoka mbica kega Extremely. mwanake wa Kapseret Ah. Tũgũcoka kũmera agĩkũra marĩ na nduthi. Ũcatha. Agĩkũra na nduthi, nawe wamũraga ũinũkĩte ona mwatũ. Yaani ũrerwo atĩ kwini wakinya ũhingũrĩre kwini, ndũkeneire kwini wao. Anyinyire ũkenire mĩaka 2 njũkĩ nĩ gwĩkĩra wathiĩ ũgĩthiĩ gũthũa, ũrathũa mana matheri. Aja, thutha wa mĩaka Ah, 2 rĩ, mũratinana ndũĩ. Mĩaka thutha wa mĩaka 2 rĩ, thutha wa mĩaka 2 rĩ, ũgĩthiĩ gũthũa rĩ, mani ũkagĩrwo hau nĩ bamĩrĩ kwĩna karũgambi ka Montezuma Mona Lisa ũragĩtwo nĩ njũkĩ. Atĩrĩrĩ, let these people be honorable. Thank At you, least Sudi. Reke onao mathome na mũndũ ta Sudi ũcio. Yes, thank you Gĩthomo for kĩu setting matũraga them. maugaga o mathomete rĩ, kagĩkĩmateithagia nakĩ? Karĩ gĩa tũhũ atĩa gĩthomo kĩu? Kaĩ gĩthomo kĩu gĩkĩrĩ gĩa tũhũ atĩa ona ti kaba magĩikare ithomo icio? Maugaga atĩrĩrĩ, maugaga atĩrĩrĩ, Sudi nĩ wa tu nona tu ĩyo ĩkĩrĩte university icio ciao Mani. cia tũhũ. Mani, To ndĩrageria. iteithagia ao. Rĩu nĩ- And we will aggressively decampaign them, nĩ tondũ na wagĩkũyũ nao no catha ageithio nĩ Mwangangi Musili. Mwangangi kwanyu mũraheo kĩ? Auga ũgeithio. Ndageithĩka. Ageithio nĩ Dr. Gacoka Kiongo. Ageithio nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Waweru Kamau. Nimesalimika sana. Waweru Kamau no aumoja serious Limuru. Auga ũgeithie mamu wao mũthĩ kũrĩa gwĩtagwo Rũngai Kandutura. Nĩageithĩke mũno. Ah, mamu wao wetagwo nyina wa Jeni. Menake kũu kũrĩa gwĩtagwo Rũngai Kandutura. Ah, nĩ wega tũkĩmwĩre angĩkorwo a mũkũrũ nĩ mahetwo kanyamũ rĩ, tũkĩneanĩrwo nĩ tũkũrũma. Kana toguo? Makaneanĩrwo no Nĩ atongoria. Aya aitũ twendete ta nyama Ngai. No reke twambe tũgĩcokie ngatho tondũ na ithuĩ tũtinakiuma ũguo, atwambe tuwe mweke ũyũ tũcokerie atongoria aitũ ngatho. Nĩ tũĩ biũ biũ kũna bũrũri ũyũ kũrĩ andũ matanakinyĩrwo nĩ mboco. Tingĩgĩtarĩrio na the least privileged. Na tondũ mũgĩkũyũ nĩ ahĩtirie akĩaga kũmenya atĩ yũmbũkaga na mathagu, akiuga yũmbũkaga na kĩrĩa ĩmeretie, karĩ ndagatiĩ yumbũraga ningĩ nda ndĩrĩ gĩcicio. Tũu nĩtuo tũthimo tũrĩa tũhinyĩrĩirie mũgĩkũyũ. Wageithio wanjĩgeithio nĩ mũndũ ũgĩtwo rĩrĩ Masiwa Irimu. Mesalimika sana. Masiwa Irimu asalimia shosho. Makoragwo nake kũrĩa rĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo Laikipia, handũ hetagwo Mathagiro, nĩ ũhoĩ? Mathagiro nĩ handũ ngũmenya. Ĩĩ, akoragwo na hau. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjĩhia Gakio wa Ngũrika. Wageithio nĩ Wambũi wa Wangarĩ. Grace wa Shira aroiga ngũgeithie mũno. Grace wa Shira. Na wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joy Diana na John Waira Ndũng'ũ, Esther Du, Jamrata Jose na Olive Rose Kenyua. Oh yes. Amesema nikusalimie pia. Imesalimika sana. Arĩ gũkũ tũranĩria ĩtigarĩtie ndagĩka 11 tu nĩguo tũigue matemo ma thinacara hwaĩ-inĩ gũkũ nakuo ũrathikĩrĩria. Kuo nĩ kwa Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Icio cia kĩndũ gĩgwĩtwo ũtugi wa atongoria aitũ nĩ twatigana nacio officially, na nĩ tondũ na nĩ ithuĩ twamathurire na tũtigaciaria rĩngĩ na tũtigacigweta na atongoria aitũ nĩ tũmwendete biũ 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 biũ. Mũtũhe mboco biũ, mũtũhe mboco na kĩrĩa kĩngĩ mũngĩona, kĩrĩa kĩngĩ mũngĩona. Ithuĩ tũhana twana twa nyoni, o kĩrĩa mwarehe onaho nĩ gwathamia kanua tũkamũkĩra na nĩ tũkamũthura no rĩngĩ, tũkamũthura rĩngĩ, mũtikanamake. Rĩmwe rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ nĩ mathiaga makaritũha, ũkaigua atĩ we nĩ ũbataire gũkorwo wĩna mbeca ũhingie kaũndũ karĩa wĩnako ka hi na hi, no ningĩ wehutia nguo-inĩ ũkaigua ndũrĩ ona kĩ. No ona ningĩ ũngĩkorwo ũrutaga wĩra thĩinĩ wa honge cia thirikari, rĩu we ndũkae kũmaka hĩndĩ ĩngĩ. Nĩkĩ ũkwaga kũmaka? Nĩ tondũ nĩ ũgĩte na mũrata mwerũ ũragũkombithia mbeca agacoka agakũrĩhia thutha wa mweri ũmwe, etagwo Maimobi. Maimobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hi na hi thĩinĩ wa thimũ cia moko. Na nĩ wega ngwĩre atĩ ndũbataraga maratathi, ndũbataraga referrals, ndũbataraga payslip, o kĩrĩa tu ũbataraga no marĩtwa maku, namba yaku ya kĩbandĩ na ningĩ namba yaku ya payroll. Wĩna tũindo tũu tũtatũ tu nĩtuo tũratuĩka mũthingi wa ngombo ciaku gatagatĩ waku we na Maimobi. Nĩ wega ngwĩre atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũmenyithagia ũhoro wa ngombo ciaku na Maimobi. Koguo nĩ ngombo ciramenyerera na ikarora na njĩra njega mũno kĩndũ gĩgwĩtwo ũthiri waku. Nĩ wega ningĩ nguongerere ngwĩre atĩ kwĩyandĩkithia kwa Maimobi ona ndagĩka ng'ima ndũranina. Nĩkĩ? Nĩ tondũ kũhihinya star 531 hash, ũkũhihinya star 531 hash wĩyandĩkithie na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu ũtuĩke gatagatĩ ka akenya arĩa marĩkĩtie kũmenya thiri cia Maimobi. Nĩ wega ngwĩre atĩ ũrabatara rĩtwa rĩaku, payroll number na ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo namba yaku ya kĩbandĩ. Wĩna indo icio ithatũ tu we ũgatuĩka gatagatĩ ka akenya arĩa maraneo ngombo cia Maimobi. Hũra star 531 hash, star 531 hash ũnengerwo ngombo cia kuma kwa Maimobi. Maimobi quick cash pale bila drama. A quick cash bila drama kwa Maimobi, definitely uko sorted. Ana rĩu nawe ndereba wa kĩndũ gĩgwĩtwo taxi na ningĩ ndereba wa bodaboda, o inyuĩ inyuerĩ ndamũgeithia ngeithi nyingĩ mũno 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 mũno. Na ngeithi icio to ngeithi oro ũguo, nĩ tondũ nĩ ngeithi cia kuma kwa WeGo. WeGo nĩyo platform ya mwanya ĩrĩa ĩrakũnengera ũhoti wa gũtuĩka tiga ndereba tu, ũgatuĩka partner. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ we to gũtwarithia nduthi kana gũtwarithia ngari, ũgatuĩka atĩ ũkũrĩhwo commission ũguo cia kũrario. Aca, matukũ mauru nĩ marĩkĩtie kũhĩtũka, nĩ tondũ kwa WeGo ũranengerwo commission ya up to 10% gũtarĩ marĩhi ona mamwe mahithanie. Kũu gũtikoragwo drama. Ũgwĩka atĩa nĩguo wĩyandĩkithie rungu rwa WeGo? Ũkũhihinya ai ũkũhihinya SMS, ũkwandĩka SMS, wandĩke SMS kiugo WeGo, W E G O, ũtũme kũrĩ SMS number 20425, SMS number 20425, wandĩke kiugo WeGo. Ũbataire kĩ? Ũbataire PSV license, good conduct, insurance, logbook, ũndũ ũmwe na kĩbandĩ. Toguo ningĩ ũngĩkorwo wĩna thimũ ici cia kĩrĩu, ũkũ download application ya WeGo kuma kũrĩ Play Store ona kana App Store. Ũkũ download application ya WeGo kuma kũrĩ Play Store ona kana App Store, ũtuĩke gatagatĩ ka matereba marĩa marĩkĩtie kũmenya thiri kũrĩa kwa WeGo. Twatua kwaria tũroiga let's go. Rere ngari ya maguta ĩgwĩte, macio ti maguta ma burĩ, nĩ mũtino ũngĩkũraga. Ndũgatahe maguta, ndũgekĩre maguta ibũyũ-inĩ cia plastic, na ndũkamahũthĩre gwakia mwaki. Ndereba wa ngari ya maguta, tigĩrĩra atĩ ngari yaku nĩ ĩhetwo marũa marĩa mothe magĩrĩire. Paki ngari yaku harĩa hagĩrĩire na ũrũmĩrĩre watho wa bara. Betũrũ nĩ ĩgwataga na ihenya mũno, mĩhũthĩre na ũmenyereri mũnene. Thomithia ũcio ũngĩ na hũra riboti ũngĩona handũ ĩratata kana ĩraitĩka kana handũ ĩrahũthĩrwo ũũru. Car Safe Mtaani, reke tũgirĩrĩrie mĩtino ĩtanahanĩka. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA, rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000. Ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi, tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya Mbu, ngĩnyita ũgeni mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ Gĩkũyũ. Oi. Kuma twerĩgana-rĩ, niĩ ndikĩrĩ na ũru na nganaia we. Irũngũ Makungu wa Ngũgĩ, mwethaga mbarĩ ya Thuũ, nyũmba ya kĩbinge, ũguo anethaga mbarĩ ya Wariũa. Nĩguo. Na ndikĩrĩ na ũru kũrĩa nyumĩte. Acha gwĩtha irio no kũra irakũra na magĩĩka maũndũ matiganĩte. Nĩguo. Ĩĩ, ta rĩu mũthuri ũgwĩtwo twĩtaga mwarimũ Kamau wa Ecitĩ anjĩte ngũgeithie mũno. Nĩguo. Mũthuri na ũngĩ wĩtagwo nyũmba wĩtagwo Kaburu wa Mũhĩa kana ithe wa Ndũgũra Macaria. Nĩguo. Nĩ athuri a gĩtĩo mũno atĩ maimaga nyũmba waria. Atĩ atĩa? Maigua Benjamin Riaria mena mũrũ wa Ngũgĩ. Nĩ athuri nyendete mũno, no athuri akũrũ. Rĩu mbũgũ ĩkĩhana atĩa? Kũhana atĩrĩrĩ, Kamau wa Kasteni rĩ, kũrĩa mwena wa Njoro nĩ mũthuri mũrata nake ũthikagĩrĩria tabarĩra ĩno biũ. Rĩu nĩ twĩrĩgĩte kwaria ũhoro wa kũgaragario na mwatũ, mũndũ agĩteo na kĩano, ningĩ akĩwacoka gũkĩgĩa na ũhoro wa kũmwamũkĩra arehetwo nĩ mamawe. Rĩu rĩ, o hau ũguo rĩ, nĩ twanaigua ũhoro wa rĩrĩ werũ wa mũkaga na wanagweta, ona nĩ wĩrĩga kũgweta ũkĩarĩrĩria ũkĩhĩtũkĩra werũ wa mũkaga ũkoragwo na gũkũ Tanzania. Acha. Werũ wa mũkaga ũikaraga ngomi na nĩ ngomi nyũmũ. Ĩĩ, mũndũ akoma rĩ, athiaga werũ wa mũkaga. Atĩ atĩa? Ĩĩ, na no ũthiaga ona wĩ muoyo werũ wa mũkaga. Ĩĩ, niĩ ngomi igoka igakwĩra maũndũ marĩa ũrabatarania wĩke ciumĩte werũ wa mũkaga, na igakwĩra ĩ ta rĩu aguka guoka naco ũguo, na makora warehe ũrimũ nĩ ũgũka gũkũ. Na werũ wa mũkaga ndũingĩragwo nĩ andũ othe, ndũingĩraga kwanja andũ me mathirĩ, mambaga makahingĩrĩrio hau. Ndwari. Mathirĩ nĩ kuga atĩrĩ, okorwo ũrakomire ũtahingĩtie maũndũ abatiĩ kũhingia, ũgũtũra werũ wa mũkaga nĩgetha ũingĩre. Na nĩkĩo rĩu ũiguaga kũgĩaga maũndũ mĩciĩ-inĩ, ndirũ na ndwari na mbĩtĩka ya mũthemba, ũkona nĩ kwagire gũikara ũrĩa mũthuri aikarĩte ho, tondũ mũthuri nĩ ahingĩrĩirio werũ wa mũkaga aingĩre. Nĩguo. Rĩu ngomi iria cigathiĩ gakĩmũrĩria kĩũria kũrĩa mũciĩ, kamũtaramia mũthuri nĩ mũhingĩrĩrie ĩ maũndũ marĩa arekire matarĩ mahingu. Werũ wa mũkaga, ona mũthuri tũhete gĩtĩo mũno, mũthamaki wa mbere wa bũrũri ũyũ, nĩ athiaga. Jomo wa Kenyatta. Na kaniro ndukũ ithatũ Jomo wa Kenyatta. Aya agathiĩ agace Jomo Kenyatta. Agacoka agoka. No rio akaiga nyuma werũ wa Mũkaga. Wa Mũkaga. No niĩ nĩ ndiganwo na niĩ. Na agathiĩ mbere gwatha bũrũri. Nĩguo. Tondũ nĩakĩrora thamaki a thĩ a tene. Gũgũthiĩ ũũ. Na thũ ciaku nĩ ng'ania na ng'ania. Na ũrangĩre wega bũrũri ũcio. Mũthamaki wothe ũingĩrĩte ũngai-inĩ mũno rĩ. Kana wĩ mũkindĩku na kĩrĩra rĩ. Ngomi nĩ mũrehagĩra ndeto mbere ya gũkĩmwĩta. Rĩu werũ wa Mũkaga nĩ kũrĩ andũ arĩa makua matuĩka ngomi magĩthiaga. Na nĩ ũndũ wa mawĩtĩkio matiganĩte gĩkũũ gĩtĩkĩtie ũguo. Na hĩndĩ ĩrĩa tũraruta hukũro ya mũthuri ĩ, tũkiuga arĩa me wĩra wa Mũkaga mohore mũthuri ũyũ rĩ, mathirĩ make nĩ mekuo nĩ ihĩĩ ciake imũrĩhĩre na imũrĩhĩrie nĩgetha etĩkĩrio kũingĩra werũ wa Mũkaga. Werũ wa Mũkaga nĩ mwĩtigĩre nĩ andũ aingĩ na warĩ mwĩtigĩre tondũ nĩ kũrĩa gĩkuũ gĩaku wahurũka gũthiaga kũhorera. Na ndũngĩthiĩ kũu wĩ wa maũndũ marĩa watigire wagĩka ũtarĩhĩte. Rĩu werũ wa Mũkaga ndwakĩnyita. Nĩ ndanyita ĩ. No ndinanyotoka nĩ ngũcoka. Ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩtuma nake niĩ njĩtagwo Benjamin Wangarĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwe cabuno. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Rĩu tũnorete kũigua matemo ma mohoro no mbere ĩno rĩngĩ na rĩngĩ mahinda maritũha rĩngĩ na rĩngĩ twaigua atĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno ma kĩmbeca rĩngĩ na rĩngĩ twagĩa mabata ma hi na hi nĩ tũhũgũkagĩra arata arĩa rĩngĩ na rĩngĩ makoragwo mena mabata nao mao o ma hi na hi rĩngĩ na rĩngĩ ona magakorwo matarĩ na ũhoti wa gũtũteithia no rĩu nĩ tũgĩte na mũrata mwerũ mũrata mũgeni na makĩria kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa honge cia thirikari ona kana thĩinĩ wa honge cia ũgitĩri. Mũrata ũyũ mwerũ etagwo Maĩ Mobi. Maĩ Mobi nĩ ũtungata mwerũ warutia wĩra wa thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hi na hi thĩinĩ wa thimũ ũtegũbatara maratathi, referrals, payslip ona kana indo icio ingĩ ciothe ikururanagio hĩndĩ ĩrĩa wathĩgĩrĩria kũhoya ngombo ona nginya gũkorwo ũtarĩ CRB, gũkorwo ũrĩ CRB kana kwaga gũkorwo ũrĩ CRB, macio mothe matirĩ na bata wathĩgĩrĩria kwa Maĩ Mobi. Koguo ũranengerwo ngombo iria ũracoka kũrĩha mweri ũrĩa ũrarũmĩrĩra. Icio ciretwo Maĩ Mobi Civil Servant Emergency Loans. Nĩgetha wamũkĩre ngombo ici wĩna tũmaũndũ tũtatũ tu twa mũthingi tũrĩa ũbataraga gũkorwo natuo. 1 nĩ marĩtwa maku, 2 nĩ namba yaku ya gĩbandĩ, 3 nĩ namba yaku ya payroll. Na hĩndĩ ĩyo nĩ wega ngũririkanie atĩ no mũhaka ũngĩkorwo ũrutaga wĩra rungu rwa thirikari. Ũgwĩka atĩa wĩyandĩkithie na wambĩrĩrie gũkomba? Ũkũhihinya star 531 hash. Ũkũhihinya star 531 hash. Rungu rwa ndagĩka ĩmwe wĩyandĩkithie, rungu rwa ndagĩka ĩngĩ ĩmwe wamũkĩre ngombo cia Maĩ Mobi. Kũrĩa kwa Maĩ Mobi twatua gũkũya tũroiga quick cash bila drama, na ningĩ tũgĩtarĩria wegega tũkoiga kwa Maĩ Mobi wewe uko sorted. Rĩu nĩ thinacara hwaĩ-inĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kwamba kũigua matemo ma mohoro wona twacokereria tũgũcokereria na gĩthaa kĩa mũico gĩa tabarĩra ya Shũa Shũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Na rĩu nĩ thinacara hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ matemo ma mohoro. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo ĩige keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo mathukuru-inĩ ma mũingĩ thutha wa ũhoro kumbũka atĩ rũhonge rwa gĩthomo rũtinagaĩrwo kĩgĩna gĩa kũigana bajeti-inĩ ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Nĩ rĩkĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya SUPKEM kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Hamisi Salim Mũngai hĩndĩ ya mahoya ma ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Eid al-Adha, kũrĩa ningĩ orĩtie atongoria arĩa mararĩrĩmbũra ũteti ũtarĩ na kĩguni mateanĩrie ũteti ũcio. Pia no nyende gũtũma ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Samoei Ruto na thirikari yake. Maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ maũndũ marahihinya mũkenya wa kawaida. Kwanja rĩrĩa gwatuĩka atĩ maũndũ ningĩ ma gĩthomo nĩ megũtuĩka atĩ mũciari arĩcokaga mũhuko, no nyende kũmũhoya na arĩa marathondeka bajeti handũ hau maharore mũno na marore pia uchumi ũrĩa twĩ naguo. Kĩrĩa Ngai atũteithĩtie nakĩo reke tũkĩnyitĩrĩre, na harĩa Ngai atũkinyĩtie reke tũkorwo twĩ thayũ-inĩ. Na no nyende kuga ona ateti arĩa marathiũrũrũka rĩngĩ makĩhũraga campaign, no tũtigairie mĩaka ĩigana ũna, reke tũdumishe thayũ harĩ bũrũri ũyũ witũ, tweterere nginya harĩa Ngai egũtũteithia tũgakinyĩrĩra mwaka ũcio. Kura nĩyo muhimu mũno, nĩyo ĩgatũma twamũre ũrĩa tũtarenda na ũrĩa tũrenda. Athuri a ndundu ya kĩama kĩa makaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a rĩa kwenda gũkomborithia keheri ka mũkũrwe wa Nyagathanga harĩa kwĩrĩkanaga nĩho kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ. Athuri acio maugĩte kũneana keheri kau kũrĩ onjoria kĩũmbe atĩ nĩguo make mũkawa nĩ gũtunyũkithia Agĩkũyũ kũndũ gwa gũtabanagĩria magongona ma ũndũire, makiuga kũngĩakwo mũkawa keheri kau no gathahio kuona mũkawa nĩ gũkomagwo nĩ agendi. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Ndũmĩrĩri ya thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩgiĩ mũkũrwe wa Nyagathanga ta kũmwe gwa kũrĩa maretĩra aigithia thĩinĩ wa kĩgomano kĩa ũigithia kĩrĩa gĩũkĩte gatagatĩ ka mweri ũyũ nĩkuo kũraiguĩka kũraraka ndundu ya athuri a kĩama kĩama. No ti maũndũ ma gwaka mũkawa, tũkĩaria ũhoro wa mũkawa nĩ mwĩ mĩbango ya mũkawa nĩ kũndũ kũngĩrarwo na noguo no kĩgongona kĩu gitũ no gĩthahio. Athuri acio maratetia matiakuruhanirio rĩrĩa mendekithia macio maratuagwo, amu kĩwatho nĩ mabatiĩ kũũrio woni wao, makiuga matigwĩtĩkĩria thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩheane kũndũ kwao gwa gũtabanĩria magongona kũrĩ aigithia, ĩndĩ marendekithia thirikari ĩno ĩtue mũkũrwe wa Nyagathanga kũndũ gwa gũthomithanĩria kĩrĩra na kũiga indo cia tene ta kĩririkano. Menyeire nenda-inĩ, website-inĩ, na nĩ tũroria gavana nĩ wa Kiritani. Maũndũ maya mekagwo nĩ mabataire gũkorwo na kĩndũ twĩtaga gũkuruhania andũ othe arĩa magĩrĩire gũkorwo me partners, kĩndũ gĩtagwo public participation gĩtiĩkĩtwo. Ithuĩ twĩ haha tũtirĩ na mbara na gavana tondũ no tũrutithania wĩra nake, no no tũrie gũgĩkwo kĩndũ kĩa ũndũire rĩ, agakĩaria na chairman, akaria na secretary general, ageta executive ĩno ya Murang'a. Gũkĩrĩ ũguo athuri aya maroiga thirikari cia matũũra ibatiĩ kũhũra njeki ciama cia ndundu cia athuri a Gĩkũyũ, amu nĩcio ikoretwo igĩcokia rũĩ mũkaro maũndũ ma ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Kwa ihinda rĩrĩ kũrahũthĩka na njĩra ya gũthomithania tondũ nĩ kũrĩ na aramati arĩa makoragwo kũndũ kũu, na kũrĩ o mwaki ũmwe witũ ũrĩa wĩtagwo wa kĩhumo ũrutagĩra magongona mao o kũu, na nĩkuo kũrĩa aramati arĩa mathiaga magathomithia ciana, ta rĩu ciana cia thukuru ithiaga. Tũtirĩ kĩndũ tũngĩthũra gĩũke gwakwo kũu, no nĩ kĩndũ related na o shrine, kĩndũ kĩngĩtuĩka atĩ nĩ kĩrathomithia ũndũire witũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mohoro mana mangĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega nĩ wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shoa ceceni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa shoa. Shoa shoa. Shoa shoa. Shoa shoa. Round 3. Round 3. No one not time, you know, gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be deal with I go. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. The messenger says so. Shua shua nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana ni tamu sukari rĩngĩ sukari njĩtagwo Holy Lion niko mwake mwake bila upwagara na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel, I King Selassie, I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria cũa cũa na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Bra, bra, bra. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Shua shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua shua Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũgima wa mwĩrĩ. Ũkĩgeithĩka mũthikĩrĩria oro rĩngĩ ndĩ gũkũ The Pine Hospital kwa Dr. Njoroge Ngaruiya tũrarora ũhoro wĩgiĩ mĩthemba ĩtiganĩte ĩngĩ ya gũthiĩ na mbere na kũrora ũritũ makĩria. Ndagĩtarĩ, kahinda-inĩ gaka nĩ njũĩ hihi ta rĩngĩ nĩ ũratũtarĩria ũhoro wa diet, no nĩ kũrĩ andũ angĩ hihi ta rĩngĩ obesity yao ĩrehagwo nĩ ta rĩngĩ mathĩna mangĩ tofauti, na nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ tũngĩka tiga kũnyihia mĩrĩre? Thengio Wambui. Ũritũ kana obesity no mũrimũ na nĩ mũrimũ wagĩrĩire kũrigitwo. Nĩ kũrĩ andũ rĩngĩ ũkoraga he ndawa maranyua, ndawa icio cigacũngĩrĩria mũndũ ũcio gũkora nĩ arongerera ũritũ gũkĩra ũrĩa agĩrĩire. Nĩ kũrĩ andũ ũkoraga mena mathĩna ma genetics. Genetics kũmaanisha kwao andũ aingĩ nĩ manoraga, koguo ona angĩrĩa irio nini ũgakora mwĩrĩ wake nĩ ũrenda gũ preserve energy nyingĩ makĩria, no preserve ga energy nyingĩ makĩria kwa njĩra ya ũhoro wa gũ convert irio icio gũtuĩka kĩ? Maguta. Na nĩ tugaga mũndũ egũkinya gũtuĩka nĩ atuĩka mũndũ mũgima, na kĩo ndagĩtarĩ tugaga mũndũ mũgima nĩ egũkinyia mĩaka 21, mũndũ ũcio nĩ atuĩka nĩ amachua ũhoro wa gũkũra mwĩrĩ, nĩ abatiĩ kũ manage diet yake mũno. No angĩkorwo mathĩna make mararehwo nĩ ndawa kana makarehwo nĩ mathĩna ma rũrĩra kana makarehwo nĩ mathĩna mangĩ maingĩ, angĩhota gwĩka atĩa nĩguo nĩ njĩra ingĩ irĩkũ angĩhota kũhũthĩra igũrũ wa kũ manage diet yake gũkũhota gũtinia kiro. Na nĩ tugire tũgĩtaũra kiro atĩ kiro ici cituagwo maguta angĩkorwo hinya ũcio ndũnahũthĩka. So igũrũ wa kũ manage diet he kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno na nĩkĩo tugaga exercise. Na exercise tũtaũraga mũndũ angĩhota gũkorwo nĩ areka ndagĩka 60 kana ndagĩka 60 cia exercise, na exercise ĩramaanisha he kĩndũ areka gĩtarĩ kĩndũ gĩake gĩa kawaida ũrĩa ekaga maũndũ make o mũthenya. So angĩkorwo nĩ mũtumia ũrokaga mũgũnda na kiro ciake nĩ cireyongerera, abatiĩ igũrũ wa kũrokaga mũgũnda ongerere kĩndũ kĩngĩ angĩhota gwĩka gĩgatũma akorwo agĩthithina. Kĩndũ kĩu nĩ ta gũthiĩ ahiũhĩte na ihenya, agĩthiĩ magũrũ, kana rĩngĩ nĩ arahanyũka, kana nĩ areka nĩ arakua kĩndũ kĩritũ agathiĩ ahiũhĩte, nĩguo mwĩrĩ ũcio ũkorwo nĩ ũrahũthĩra energy ĩyo nyingĩ ĩrĩa ĩ mwĩrĩ-inĩ. Na exercise to nginya wĩikare ũgĩkaga mazoezi ndagĩka 60 cithire, no ũgayanie ndagĩka 15 rũcinĩ, 15 rĩngĩ mathaa-inĩ ma mũthenya, na rĩngĩ 30 hwaĩ-inĩ. Na ũngĩhota nĩ exercise irĩkũ mũndũ angĩhota gwĩka citekũrikwa rĩngĩ ũrĩa tugaga mũndũ nĩ athire gym kana nĩ athire rĩngĩ ta gũtubĩra. Cũcũ ũcio witũ wĩ mũgũnda nĩkĩ ekũhota gwĩka? Nĩ ekũhota gũthiĩ ahiũhĩte. So angĩũkĩra rũcinĩ nĩ egũthiĩ rĩngĩ nginya rĩngĩ handũ agacoka mũciĩ ahiũhĩte. Nĩ ekũhota rĩngĩ gwĩka kũhanyũka hanini, Na nĩ tugaga kaira mũndũ hĩndĩ ciothe anjie mazoezi nĩ abatiĩ gũkorwo athimĩtwo nĩ ndagĩtarĩ. Mũndũ no tuge athiĩ ahiũhĩte, ũkore ena mathĩna ma ngoro, egũthiĩ ahiũhĩte, thĩna ũrĩa wa ngoro nenehe, ũndũ nĩ anjia gwĩka kĩ mazoezi, higo irorwo, thakame ĩrorwo, nĩguo mũndũ ũcio akorwo no ahote gũ sustain gwĩka mazoezi ategũthũkia ciĩga ingĩ cia mwĩrĩ. Tondũ nginya thĩinĩ wa swimming ũgĩthiĩ nĩ ũkoraga trainers arĩa tũrakora harĩ gũtubĩra nĩ makwĩraga akorwo breathing system yaku ti njega ũtigane na mazoezi. Nĩguo. Icio nĩcio itũmi. Icio nĩcio itũmi. Nĩ ũndũ twanona mũndũ nĩ anjia mazoezi ataroretwo, aga collapse na agakua agĩkaga mazoezi. Koguo nĩ wega mũno angĩkorwo mũndũ ena ũritũ ũkĩrĩte gwĩkwo hasa he gĩthimi tugaga gĩtagwo ECG, kĩroraga ngoro ũrĩa ĩhuana, arorerwo kĩndũ twĩtaga cholesterol levels, na ndagĩtarĩ athikĩrĩrie gĩthũri gĩake, nĩguo angĩkorwo indo icio nĩ njega, mũndũ ũcio no etĩkĩrio kwanjia gwĩka mazoezi. Thank you daktari, tũgũtigĩra hau na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na no wega wĩrore ona ũritũ waku. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester na National Institute for Health Research nĩyo NIHR nĩ maragwĩtĩra gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ kwambĩrĩria mweri ũyũ wa gatano tarĩki 21 nginya tarĩki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ ũratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyĩrĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Thĩrĩrĩka. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana e thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretia rent, mweri wĩ kona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haiya, koguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara guarantor. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Here we go. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria, wĩ ndereba wa taxi kana boda boda bas, ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ ũroywo na ũritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni WeGo. Gũkũ kwa WeGo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia WeGo nĩ ũhũthũ, ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio na iyũ na iyũ hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya WeGo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425. WeGo, let's go. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Wĩrutanĩria ta mũthũkũmi ũrĩa wetagĩrĩra mũcara wake, hingo ya mũico wa mweri yakinya nĩkĩreko Etagwo Elizabeth Nyambere, rũrũ rwĩtagwo no muoyo. Ĩĩ, na nĩ ainagĩra mũno muoyo. Na Ngai akaririkana Elizabeth It is Nyambere true. Amũhe muoyo. Ĩĩ. Amu nĩ aũhoete, ona ndirĩ ndaigua mũndũ ũngĩ ũhoete muoyo ta Elizabeth Nyambere. Na rĩti ĩrĩa Elizabeth ahoete. Ĩĩ, Ngai akamũririkana amũhe. It is ũkiuga true. tũrage erirĩirie. Akamũhe o muoyo ũciendaga. Ta rĩu we rĩ, we wĩriragĩria kĩ? Okay, ũhoro wĩgiĩ Ũngĩtua kũruta tũrwĩmbo twa mahoya rĩ, mũno mũno ũngĩhoya kĩ? Nĩ ingĩhoya atĩrĩrĩ, ndingĩenda maũndũ maingĩ. Ongorwo nĩ ndahurũka rĩ, niĩ ndekwo tu hurũke na ndikanatinde ngĩthĩna na maũndũ mangĩ, kana nĩ kũina kana nĩ gũcinwo, maũndũ mau mothe no hoe tu Ngai ndakareke a subject maũndũ-inĩ ma mũhĩrĩga Rĩu ũcio. ũkwenda ngera andũ anyu atĩa, mũriũ? Hurũkĩte. Andũ aitũ, ingĩkahurũka, ingĩkahurũka mbere yaku, ingĩkahurũka mbere To no ndũgakĩhurũka. Ĩĩ, at ũndũ ũrĩa twĩna ma naguo, andũ othe arĩa maraigua ndagĩka ĩno na arĩa mataraigua, nĩ atĩ at a given point thĩinĩ wa thabarĩ ya ũtũũro rĩ, no mũhaka tũkainĩrwo ruĩrĩ. Ĩĩ, ruĩrĩ. Ruĩrĩ no gũkainwo. No nginya ruĩrĩ. Ũkera andũ aitũ atĩrĩrĩ, na ndirona ũngĩhonoka mũndũ ũrĩa tũngĩtũma nĩ gĩtaũ. Aca mũriũ, we ta hohoro ona ũtagũkua nĩ athiaga ũgeni. Onehu nĩ atĩrĩrĩ, watho wakwa rĩ, wakinya mũthenya wakwa wa mũico ũrĩa ndĩrahihia, mũthenya wakwa wa mũico ũrĩa ndĩrahihia, nĩho mũthia wa watho wakwa niĩ. Wanyita? Ciana, mũtumia, mangĩgakorwo ndĩna atumia ta 40, atumia acio, ciana icio 90, o mũndũ akaramatwo nĩ mawĩigui wake ategũndindĩrĩra. Ĩĩ, nĩguo. That one Wanyita? That one is very kau nĩ kaũndũ wa cira ta mũthuri. Anyita? Because you see, ta rĩu rĩ, he kanda ĩmwe tũkanĩtio ũguo twĩrĩ ona kũu gwitũ, yanjĩra atĩ nona gũkũ guothe, gũkũ guothe rĩ, gũkũ gwĩ kĩrumi. Rĩu ndonio mũgũnda wambĩtio ta haha. Well, ndauga kuma haha nginya hana, mũthikĩrĩria ndemenya. Mũgũnda ta ĩka ta 10 ciĩ hamwe ũguo, stretch ya mũgũnda wa ĩka ta 10. Anjĩra atĩ nona gũkũ kũrĩ kĩrumi, mwene kuo rĩ oigire atĩrĩrĩ, one, gũtikanae kwendio, na two, gũtikanae gũkomborithio. Anyita? No rĩu andũ arĩa mekuo rĩ, matingĩhota kũrĩma kũu guothe ona mangĩenda, na angĩ ona matirĩ na interest whatsoever. Kwĩ andũ matarĩ bata na kũrĩma. Rĩu rĩ, twahĩtũka ũguo rĩ, twatigana na mũndũ ũcio, tondũ nĩ gũtwarana tũgũtwaranĩte agĩkinya harĩa ekwendaga uma, niĩ ndathiĩ na mbere na thabarĩ rĩ, ngoro yakwa ndamĩra atĩrĩrĩ, ĩna atĩrĩrĩ, karĩ atĩa rĩngĩ mũndũ atindaga akĩritũhia tũmaũndũ tũnini tuo tũro andũ arĩa maratigwo na kũu Arĩa thutha. matigwo. Niĩ ta rĩu niĩ ingĩkinya nduĩke atĩ ndakuĩra Mombatha, bamĩrĩ igue thabarĩ ya kũndehe na Na gũkũ gũkũ icagi ici nĩ wĩra. Makwendia mũgũnda matigwo haha ũroka gũthikwo rĩ. Ĩĩ. Na thabarĩ ĩrĩa hihi nĩ kũmaritũhĩra mũno rĩ, kũu Mombatha harĩa hena gaburi ka mũingĩ, thikwo hau, kana ongorwo nĩ gũcinwo njinwo. Wanyita? Makorwo matirĩ na mohoti Ĩĩ, macio. Na mau mothe marĩ marĩ mbiru ingĩkaneneha mũno, ndĩrendwo mirioni 30 rĩ, atĩ ndarwarĩire kũu njũkaga kũrorwo ngahingũria ritho rĩ, ndũĩ ndirenda gũkua. Makauga atĩ hĩ mũrute macini nene mũkuo ngahingũria ritho nĩguo ndikarutwo macini-inĩ rĩ. Mbiru ĩngĩgakinya mirioni 30 gũtarĩ na watho wa kũhingĩrĩria thibitarĩ kũregana mĩĩrĩ rĩ, matikanatinda makĩnjetha. Maũtigĩre Maranjetha kũu. ki mathiĩ na mbere na ũtũũro. Ndũragĩũka gũcimba. Na ndiragĩũka kũrĩo. By You the way, know? it Ah. is nĩ kaũndũ o kega. Ĩĩ. Nina nĩ njugaga atĩ inyuĩ mũrĩ muoyo, menyai ũrĩa mũgwĩka. Ũrĩa mũkwenda ũguo bata nĩ mũiguithanie. Ĩĩ, ndĩyo Ũguo mwaiguithania mwĩke taguo, no mũtigakĩiguithanie na ũrimũ. Mũtikaiguithanie Atĩ muge rĩngĩ. atĩrĩ na inyuĩ irimũ ici, atĩ mũndũ ũyũ rĩ, tondũ nĩ baba witũ na ũrĩa tũmwendete, na nĩ brother itũ, twĩkei atĩrĩrĩ, tũ twendiei mũgũnda ũyũ tondũ nĩ wa mirioni 2, tũrĩhe kũrĩa 1.9 ngiri igana tũhũthĩre mathiko. Igwe irimũ, igwe irimũ. Ona ndĩrona nĩ nguire, no nĩ ngũmera atĩrĩrĩ na ngoro ona irimũ Atĩ na ici. Baba rĩ, ng'ombe ĩno nĩ aramĩendete mũno, nĩyo arakamaga, nĩ agũthikwo nayo. Nĩ thĩnjwo. Ĩthĩnjwo. Ekĩrĩrwo mũting'oe hau ithandũkũ. Tigai ũrimũ. Oxtail. Oxtail. Tigwo ina ng'ombe mũkamage. Mũtikamage andũ aitũ. Niĩ ndathiĩ werũ ũcio waigua wa Ũcio wa mũkaga. matheco. Atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Na nĩ kũrĩ andũ Ĩĩ. Nĩ marahoya muoyo biũ. Ehe. Ah, na nĩ makaheo yes. Ĩĩ. No angĩ ega mahoya muoyo matikaheo to nginya makaheo. Ĩĩ. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndarĩ Migori kũrĩa Migori rĩ Ĩĩ. nĩ kũrĩ mũhunjia waumĩte Tanzania na nĩ endaga kũringa ciama Ĩĩ. no ndarĩ na ũhoti ũcio. Ehe. Ĩĩ. So nĩ ethire andũ makũmũteithia kũringa kĩama Ehe. arĩa marĩmũteithagĩrĩria kũu kanitha-inĩ Ĩĩ. kũringa ciama. Mm. Ithuĩ na kũhara gwitũ tũrĩ na chari ingĩ hau ũguo rĩ Ĩĩ. tũgĩtĩkĩra. Ehe. Ehe. Tũkiuga Mũhiũkĩrio nĩtũkũmũteithĩrĩria. ehe, ehe, hagĩe kĩama. Ehe. Tũgĩthiĩ kũringa ciama Sunday rĩ twacemanagia Wednesday na Thursday na Friday Ĩĩ. rehearsal. Ehe. Ya Ya ũrĩa kĩama ũrĩa gĩkaringĩka. kĩama gĩkaringĩka. Ehe. Ehe. Kaĩ gĩtarĩ na mũthingi mwega. Ah, gĩtirĩ na mũthingi mwega Okay. tondũ nĩ ũthiĩ woe mũrimũ Ĩĩ. ũrĩa ũngĩhota gwĩka ta mũrwaru ũcio. Ĩĩ. Ĩĩ. Ta rĩu erĩ kamũrimũ karĩkũ ũngĩhota kũ act? Kamũrimũ. Ĩĩ. Ĩĩ congo. Congo nĩwona ta rĩu- Congo nĩ nĩ congo nĩ ngũkũgũthĩra njega. Congo. Congo. Ũtarĩ ũrariganĩrwo Ĩĩ. atĩ ũraingĩra kanitha thaa 4 na ũrĩhonio muda wa thaa 10. Twatukĩrĩirwo twatukĩrĩirwo rĩrĩ. Mũirĩtu wagarũrĩte kanua wagarũrĩte kanua kanitha-inĩ agaikara ũũ no rĩu rĩ nĩonire ta angĩriganĩrwo. Akĩnoga akĩnoga mwena ũcio. Ĩĩ, akĩgarũra ũyũ ũngĩ. Akĩroria kanua mũcirika-inĩ ũyũ ũngĩ. O gũkũ Kenya ona ta mararũgĩra rĩ akĩoha ũũ na ngacibũ. Ĩĩ, akĩroria kanua mbere. Onake mũhunjia nga nĩacirithĩirie kĩama kĩu. Ĩĩ, ona nĩ amwĩkaga ũũ arĩa thutha mani mũthuri. Arĩ ũndũ Wakanyamũ nĩ ngũroria mbere. Arĩ ũndũ wa kũnjĩraga. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ twatukĩrĩirwo tũgĩthiĩ rĩrĩ twĩ mĩhĩo mĩnenanene hanini rĩ nĩ twarĩ na nĩ twarĩ adventurous twĩ mĩhĩ mĩingĩ rĩu nĩ twekaga ũguo ĩ njĩra ĩrĩa ya kĩanda rĩ ĩrĩa ya gũthiĩ ya kuma Nairobi ĩconnect maĩ mahiũ ĩcoke ĩthiĩ Naroko ithe ndũĩ njĩra ĩyo Ndĩmĩũĩ ĩrĩa mũno. ĩcoka ĩgũthiĩ gĩthii nĩ njĩra ĩthiaga tuo kũndũ. Ĩĩ, nĩ ithiaga o kũraihu. Ĩĩ rĩu rĩ barabara ĩyo rĩ mwena wa gwitũ mwena wa kĩanda rĩ kwĩ mũtitũ ũcio rĩu mũndũ onaga agĩthiĩ na maĩ mahiũ rĩ mũtitũ ũcio wonekaga kũu guothe ũngĩnina mĩtitũ ĩyo rĩ itũra rĩrĩa ũgũkora na hau rĩa mbere nĩ gĩtogothi kana kamĩrĩthũ kana hihi ũgĩkora itũra rĩa ngarari kana kũrĩa mbere mbere Ĩĩ. ĩ tondũ nĩ ũgĩstretchĩte ũguo rĩu rĩ nĩ twathiaga na hau kĩanda na tondũ tourist aingĩ noyo ĩthiaga Masai Mara. Ĩĩ, noyo ĩyo. Tourist tondũ nĩ mageraga ĩyo rĩ tũkamenderia thungura hau nĩho twamenyeire rĩa mbere gathingura no wage gũgeta hare kana wage gũgeta rabbit ũgete bunny o matwĩtaga bunny. O metaga thingura bunny. Bunny, ĩĩ, bunny. Mamĩnania karaigua tarĩ mamĩtaga kanyamũ kega. bunny rĩu ithuĩ rĩ twagĩthiaga tũkanyita thingura tũmatũ tũgacioya igũrũ ũguo bunny bunnies for sale thũgũrĩ cia maigĩrĩra cia mĩhĩ Tũthungura rĩ ona thũgũrĩ ya thungura ya mahĩ nĩ harĩ ũndũ mwakahuhaga ũkamenya kajenda kajenda riviru. Kajenda riviru, ĩ. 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 Ũkarora. Ĩ. Ũkauga bas ĩno nĩ Gaka nĩ ndume ka mũgoma gaka na gaka nĩ gatume Ĩ. karĩa watwara wakagũraga Gagĩbuu rĩ Ũgatwara. gagĩbuu ũkauga nĩko gatume kahoiti nĩ kamũtumia. Ũgĩthiĩ rĩ watũiga nyũmba rĩ Ĩ. we nĩ ũraigua kanegene ga gwetha ciana ũraigua kanegene ga gwetha ciana no ũkirakirĩte gakauga gakanjamba rĩ ũgakora nĩko karemunya gaciare nĩko karaka gĩtara o hau karaka gĩtara harĩa wanjenda ribiru rĩ Ĩ. Ũgakora hagĩire tũmahĩtia tũnyinyi kana ũgakora nĩ anake erĩ matirĩ na shughuli. No kũrĩa na kũnora. Ĩ, hacio no kwĩnorera nĩ anake erĩ rĩu rĩ ĩ, nĩ twakĩoyaga ũguo. Athũngũ, ngari cia thũngũ cikĩhĩtũka hau, Aha. tukamera bunnies for sale. Bunny. Bunny ũguo, na twamagũthaga rĩu acio rĩ, rĩngĩ nĩ megũkĩihũra kuma 80 igana kũringana na mũthũ. Ndũĩ ona no kũrĩ athũngũ ũroraga ũkona no ndarĩ na mwĩrĩ mwega ona kũrĩ kĩmbia. athũngũ nao maretana. No mũkunderere. Ndĩrakĩonire mũthũngũ aringĩte gakombe proper, no kona ti mũthenya wa mbere ndanahingahinga tũmaitho. Rĩrĩ kwaca, nĩwona kaba agĩkanyua ĩ. Na akĩhingahinge maitho ĩ, gũkĩra uge nĩ ahinyĩrĩirio na mũhũyũ. Wone agĩteta, Na nĩ "Oh, mũthũngũ." this too much form." Ĩ, atĩ gatina kinya harĩa habatiĩ. Rĩu nĩ mwakĩendia bunnies. Ithuĩ tũkĩendia bunnies. Ehe. Ithuĩ to tũrĩ gacagaca-inĩ ũguo cia mĩhang'o ya oro mũthenya, twĩ mĩhang'o-inĩ ũguo ya oro mũthenya rĩ, rori cigĩũka. Hey, agũri magĩthiĩ ũguo kĩ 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 gũgĩkundera ihe imwe rĩ cicoke na bunnies tondũ nĩ kwagire biacara, nacio ici ingĩ ihe citigwo cigĩcani bĩthi hau. Hey, marori no maraharũka kĩanda kĩanda, maumagĩra matirio rĩu na kũu mũtarako na kũu maĩ mahiũ. Rĩu rĩ tũgĩku Mũgĩkuo. Tũgĩkuo nĩ rori, tũthiĩ tũgacukĩre ona hau mbere handũ hetagwo Karandi, na hau kĩanda handũ he handũ he randi hau he thigari cia forest. He nyamũ no gũthiĩ, nyamũ no gũthiĩ yatũigĩire ma mwaki marĩrĩrĩrĩ. Rĩu rĩ mani tũtirĩ na mbia na gwĩ gatuma na nĩũĩ nĩ mĩhĩ na mĩhĩ ndĩhotaga kumũkania wega na nĩoneka atĩ ĩrenda gũtunya andũ. Generally ihĩ cingĩũka ta inya ithano rĩ, cianji gũkũhe karĩra rĩ, nĩ ũcirora nũ wĩthaĩte, ĩ nĩ ũrora nũ wĩthaĩte na itharaita to marenda gũkũraga. Rĩu rĩ ithuĩ rĩ hĩ, tũkĩona nĩ gwathũka biũ, rore gakiuga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, gĩtei andũ thiĩ na moko rore rĩ. Mũingĩrio maciringi. Ĩthĩngĩrio maciringi rĩu rĩ. Ena acrobat. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo rĩ ti acrobat ĩ njĩra, no ũrĩa mũndũ aigaga tũmagũrũ na haha tũgacunjura tarĩ na mbere no thiage ũguo na tũmoko. Mwena kũrĩhwo kawana kau. Rĩu rĩ Rĩu marĩa mũrĩ kũgũra thungura moke marĩe wana. Irore rĩ gakĩka ũguo hĩa gakĩra gakĩnyita thĩ na moko gakĩambĩrĩria gũtembea. Rĩu tũthiũrũrie ũguo na ithuĩ tũkeiguithia atĩrĩrĩ, mwane tu, mwane tu. Haya. Tembea. Ngoja sasa. Tutaingia kwa chupa. Twera twera kũmekĩra kaupropesa mũico mũico rĩ twakuirwo nĩ kĩrori okia mũthanga twakundire thiki twainũka no twakinyaga igĩrĩ ndũĩ aya nĩ mathi makĩrũgamaga nginya kũnyua kĩbũza. Matira consider rĩrĩ, matira consider tũrĩ atanye na mĩciĩ. Mena ciana nyinyi. Mena twana tũnyinyi mĩgongo. Rĩu rĩ point yakwa yuma atĩrĩrĩ, mũtugo ũcio nĩguo wa ihĩ generally. Hatirĩ atĩ ũndũ atĩ wa magegania Hatirĩ ũndũ wa mũgeni. magegania. No rĩrĩ, amba ũgeithĩke ngeithi cia haha cia mũndũ gwĩtwo Rose Kĩnyua. Nĩ ndageithĩka mũno. Rose Kĩnyua rĩ arauga ena birthday ũmũthĩ. Auga ũmwendithĩrie happy birthday. Happy birthday to you. Rose May you Kĩnyua. live to blow very many other candles. Marashare birthday na mũthuri wĩtagwo Mbũrũnduta na Njagĩ. Onake birthday yake nĩ ũmũthĩ. Onake arĩ na birthday o ũmũthĩ. Agĩtũtũmĩre iheo. Mũndũ ũgwĩtwo Lilian Bashari ekũrĩa gwĩtagwo Zimmerman, ena mbica andũmĩra haha ya rĩrĩ ya kijana yũrĩte. Oh, pole. Kijana ĩtagwo Vania Jura. Vania Jura ya mĩaka 5. Rĩa mũico yaragia Gĩthweri na Gĩthũngũ. Rĩa mũico yonekete ĩkĩrĩte hudi ndune, burana ndune na Crocs cia cream na ĩrĩ na blue t-shirt. Last seen Zimmerman Nairobi. Rĩa mũico ĩronekete ira mweri tarĩki 5 mweri ũyũ tũrĩ. Na baba wao na mamu wao nĩ maretha kijana ĩno mũno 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 mũno. Na nĩ kijana nini ya mĩaka 5. Vania Nĩ kana. Jura. Nĩ kahĩo kanini, Kahĩĩ nĩ kanini. kahĩĩ kanini mũno ka mĩaka 5. Baba wao rĩ namba yake nĩ aheanĩte nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩona kana gaka. No wegega ona ũngĩremwo kũhũra thimũ nĩ wega gũkaneana borithi. Borithi-inĩ. Nĩgetha borithi cikĩmenye ona gũkĩandĩkithio ona ũngĩcoka nako rĩ, at least borithi nĩ megũkũhũrĩra Nĩmagũkorwo moĩ. aciari ao moka gwetha. You know? Namba cia baba wao nĩ 0705 911 898. 0705 911 898. Mũndũ ũngĩona kijana ĩno ĩtagwo Vania Jura. Ya kũrĩa gwĩtagwo Zimmerman. Aciari ake no makene mũno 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 mũno. Ona riboti ĩyo ĩngĩhũrwo ceceni-inĩ ya borithi hau nĩ twauga wega, na wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Steve Touch. Salimika sana Steve. Anasema ako area. Maina witũ nĩ akũgeithia. Ah, maish. Aranjĩra mena father. In fact marĩ hau tũraria ũhoro wao maĩ mahiũ. Oh. Aranjĩra merekeire kũrĩa mji mkuu wa Sirare, Tanzania. Bana. Ndivyo wanaelekea watu wa Salimike Maina na na safiri father. salama jamani. Safirini salama na Ndio. mkirudi mpitie pale kwao mamake Kang'ina. Ndio. Mwambie atutunzie mzigo hapo mtuletee. Ndio, hata mkishakaribia vile mnaweza tununulia kasombe hizo area za maji moto, kuna tusombe sana. Hiyo labda wale sisi tunataka kula kitu yenye hatukulangi. Hiyo tutapata nini? Pale wanataweza tutuletea kongoro. Kongoro ndio nani yule? Makongoro ni mazuri sana. Makongoro ndio akina nani wale? Yanashusha. Hayo ni manini bana? Makongoro sasa si ni yale maguu ya ng'ombe. Oh, makinya ni moreta makongoro. Imetwa makongoro. Ona kiguru. Kule huku tuli ya kuguru tiguo mali ya kuria. Kuria ri mundu wothe urugaga kuguru ri ni ari ga prestige ni onekaga ta mukawa wake wi mutongu Iga iguru. Ni akona kabadiso karia ka mbao. Badiso ni atia? Nona kabadiso karia gathiururukaga ũũ, karia karengaga nyama. Kama sini ka nyama. Nĩ initially ti ka nyama. Kagire gũkũ karĩ ka mbao. No badiso. Gako karĩ ga gũshape metho. Ah, is it? Kaugo na magitinithia nyama. Gatituretwo ge ka nyama. Hapana. Rĩu rĩ, kongoro ithiaga ĩgatinio na ka Kabadiso. kau karengwo tũnyamũ tũigana ũũ. Tũrung'o. Tũrung'o. Ũguo nginya gatombo kayo karĩ oho. Ĩgacoka rĩu wĩkĩragĩrwo kabakũri kanene na ĩna gathubu gaka ka white. Gathubu gaka ka white ka mahĩndĩ. Ũgekĩrĩrwo kau. Ugacoka nginya nĩ nyambĩrĩirie kuma mata. Wagĩa kũirũ. Ndagĩa kũirũ. Rĩu gagacoka gagathondekwo wega, gakarugwo wega na no ũthondekerwo kĩndũ gĩtagwo nyecea. Tũirio twĩtagwo nyecea. Tũnyecea nĩ atĩa? Nyecea nĩ cabaci ndinangie ĩgaitĩrĩrio gathubu kau. Nĩ tuba wa mathako. Safi, karibu tuhanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi faida tupu. Kocha wa kĩrabu gĩa Kabati Youth kuma kaunti ya Murang'a nĩwe Joe Mungai augĩte no egũthiĩ na mbere na kũnyabara kĩrabu gĩkĩ ona thengia ya gũkorwo agĩethanwo nake nĩ irabu ingĩ cia rigi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ KPL. Mungai arakorirwo agĩteithĩrĩria Kabati Youth kũingĩra thĩinĩ wa rigi ya National Super League NSL kwa rita rĩa mbere na augĩte ena nyota ya gũteithĩrĩria kĩrabu gĩkĩ kũhotana ligi ĩno ya NSL na kuingira thĩinĩ wa ligi nene KPL. Siwezi toka Kabati Youth kwanza juu lazima pia nipige nao hii season. Pia ile faith wamenipatia na hiyo trust yenye wamenipatia lazima pia niwaserve tu, niwapatie hiyo heshima yao. So hata kama kuna offer itakaa, so kwanza nitakaa na Kabati hii season, alafu sasa hizo offers ni next season. Juu hii ni level ingine to reinforce, lazima kila department ikuwe na experience. So lazima tuongeze kutoka goalkeeper kwenda huko mpaka ataka. Nakĩo kĩrabu gĩa Gĩbĩbĩri nĩkĩo gĩtongoretie ligi ya FKF matũra-inĩ ma kaunti ya Nyandarua kuona kĩna pointi 17 thĩinĩ wa pool B gĩkĩnyitanĩra pointi na kĩrabu kĩa Jamaa, gũkũ kĩrabu kĩa Magumu gĩkĩnyitĩrĩra ũtongoria wa pool A na pointi 16. Patrice Simbili nĩ aratũcorera mbica ya mũrũgamo wa ligi ĩno. Thĩinĩ wa gĩkundi kĩa A kĩrabu kĩrĩa gĩtongoretie nĩ kĩrabu kĩa Mugumu FC kĩna pointi 16, gũkũ gĩgĩcokwo nĩ kĩrabu kĩa Mũgonyoku FC kĩna pointi 14 na kĩrabu kĩa Daraca-inĩ kĩna pointi 14 no nini wa bao, na ningĩ gĩgĩcokwo nĩ kĩrabu gĩa Kinangop kĩrĩ ona nini wa bao na pointi 14, gĩgĩcokwo nĩ kĩrabu kĩa Learning Club kĩna pointi 7, gũkũ kĩrabu kĩa Kahunguru FC nakĩo kĩna pointi 7 no nini wa bao, gũkũ nakĩo kĩrabu kĩa Trasha FC kĩna pointi 5 na kũrigĩrĩria nĩ kĩrabu kĩa RFC kĩna pointi 1. Thĩinĩ wa group B kĩrabu kĩrĩa gĩtongoretie nĩ kĩrabu kĩa Kipipiri FC kĩna pointi 17, gĩgacokwo nĩ kĩrabu kĩa Jama FC kĩna pointi 17 no nini wa bao, Blooming FC kĩna pointi 16 na kĩrabu gĩa kana kĩrĩ Aberdare FC kĩna pointi 11, Olkalou FC kĩna pointi 11, kĩa Mahinga FC kĩna pointi 9 na kĩrabu kĩa Marewa FC kĩrũmĩrĩire na pointi 8 na kĩrabu kĩa Upcoming FC kĩna pointi 7 gũkũ kĩrabu kĩa Young Paris gĩkĩrigia kĩna pointi 0. Gĩkundi-inĩ kĩa C nĩkĩo C, kĩrabu kĩa Ngano FC nĩkĩo gĩtongoretie na pointi 23, gĩcoketwo nĩ kĩrabu kĩa Olympic FC kĩna pointi 21, gĩgacokwo nĩ kĩrabu kĩa Lions Heart FC kĩna pointi 16, gĩgĩcokwo nĩ kĩrabu kĩa Brook FC kĩna pointi 15, na kĩrĩa kĩgucĩtie mũting'oe nĩ kĩrabu kĩa Man City FC kĩna pointi 0. Gĩta coaches Patrice Simbili. Na mũthia mashabiki a timu ya bũrũri wa Iran magakorwo makĩrorera timu yao ĩgĩthaka mbĩtĩka cia World Cup marĩ kwao mũciĩ thutha wa bũrũri wa Amerika kuga ndũgetĩkĩria raia a Iran kũranga tĩri wao. Iran nĩ ũmwe wa bũrũri ũrĩa wĩgatĩire tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa World Cup cia mwaka ũkĩte. Mbĩtĩka iria nyingĩ cigathakĩrwo bũrũri-inĩ wa Amerika, no Iran magakorwo magĩthaka matarĩ na mafans. Ũũ nĩ thutha wa President Donald Trump gwĩkĩrĩra raia a Iran mũkana hamwe na angĩ a kuma mabũrũri mangĩ 12. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Mũruna, kaĩ wĩna mũcemanio wa marori gũkũ gwaku na cibũ ndanaheana kĩmenyithia. We nawe nĩwendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kaĩ cikĩrĩ na kĩ? Ici iratũngithania marori gũkũ kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ manene ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4 ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka, na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtoragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire, na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye agrovet-inĩ ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie kana dira ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Rĩmwe nĩ kũritũhaga mathĩna magatũhatĩrĩria, ngoro nacio ikainama tũkaga hinya wa kũrũgama, twageria kwĩyũkĩrĩria kĩũndũ gĩgatũcokia thutha, no mahĩtia marĩa ũngĩka nĩũgũkua ngoro atĩ ũteanĩrie. Ona rĩrĩa ũrathĩnĩka wĩhoke Ngai nĩegũkwagĩra, mũtũrĩre warĩtũha. Na nilikuwa nimewawarn. Rĩmwe nĩ kũritũhaga mathĩna magatũhatĩrĩria, ngoro nacio ikainama tũkaga hinya wa kũrũgama, twageria kwĩyũkĩrĩria kĩũndũ gĩgatũcokia thutha, no mahĩtia marĩa ũngĩka nĩũgũkua ngoro atĩ ũteanĩrie. Ona rĩrĩa ũrathĩnĩka wĩhoke Ngai nĩgũkwagĩra, mũtũrĩre warĩtũha ũmĩrĩria tu no kũrĩagĩra, ona gũkaihuhũkanio wĩyũmie tondũ nĩgũkwagĩra, weterera kwĩ umithio mũico wa ũhoro no tũrĩtheka nĩgũkwagĩra, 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 nĩgũkwagĩra. twetererethaga mũno na nĩguo twĩrutanĩirie tuone kana nĩ tũgateithĩka. Ihoya ritũ Mwathani nĩ ũrathime moko maya maitũ, nĩguo ũndũ ũrĩa twanjĩrĩria ũgagĩtuĩka wa gũtherema. Ona rĩrĩa ũrathĩnĩka wĩhoke Ngai nĩ gũkwagĩra, mũtũrĩre waritũha ũmĩrĩria tu no kũrĩagĩra. Ona gũkaiguũkanio wĩyone tondũ nĩ gũkwagĩra, weterera kwĩ umithio mũico wa ũhoro nĩ tũrĩtheka, nĩ gũkwagĩra, nĩ gũkwagĩra, nĩ gũkwagĩra, nĩ gũkwagĩra. Merirĩria ma ngoro ici no Ngai ũngĩhota kũmahingia, tondũ tũiga twĩtongorie ndĩna ma tũtingĩkinyanĩra. Kaba kwĩhoka Mwathani ũcio mũhingia wa ciĩranĩro, tondũ wothe mũmwĩhoki gũtirĩ hĩndĩ amũtiganagia. Ona rĩrĩa ũrathĩnĩka wĩhoke Ngai nĩ gũkwagĩra, mũtũrĩre waritũha ũmĩrĩria tu no kũrĩagĩra. Ona gũkaiguũkanio wĩyone tondũ nĩ gũkwagĩra, weterera kwĩ umithio mũico wa ũhoro nĩ kũrĩagĩra, nĩ kũrĩagĩra. Ũcio etagwo Tony Kiarie, rũrũ rwĩtagwo ĩĩ nĩ kũrĩagĩra. Rũrũ rwakinyia rĩu ũguo tũranĩria ndagĩka 12 itigaire, icio itigaire mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu mũnene ma wa njanjo cia bata kũrĩ ciana. Atongoria thirikari-inĩ no mathiĩte na mbere na kũnyagia mamirioni ma mbeca kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Na thirikari rĩu ĩrathingatwo ĩtĩkĩre tu kũgaĩra rũhonge rwa gĩthomo kĩgĩna kĩrĩa gĩkũigana. Mohoro mahanire matangatho ma ikuũ. Atĩrĩrĩ. No mateta thaa yothe. Tũtirĩ na nginya njanjo. Aca nĩ kũraga, kũraga. Na gĩthomo nakĩo nĩ gĩathira gĩa buri. Bũrũri mũgĩcokerio inyuĩ. Na nĩguo kaĩ mũgacokerio. Ndũĩ, ũgathiĩ atĩa? Ũgathiĩ atĩa? Kana tu, kana mũndũ ethae wega. Brace for impact. Brace for impact nĩ gũkama mpaka the last drop. Dereba wa Nginya ndege. ngũha ĩkuanĩre na rũa. Dereba wa ndege rĩ. Dereba wa ndege angĩgeria gũthaitha ndege na njĩra ciothe kũreme rĩ, nĩ eraga athii. Nao brace for impact. Brace for impact. Mwĩnyitĩrĩrei nĩ tũkũriha thĩ. Ũkaigua arĩkia na mayday, mayday. Rĩu Mayday, tũrĩ rĩ, mayday. tũrĩ nini. Mayday nĩ nĩ distress call. Nĩ distress call ya kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndakinya mũico. Nĩwona rĩu arĩa twerekeire. Rĩu no pilot ũtendete mayday. Mayday, mayday, nĩo twerekeire. Acoke atwĩre, Dear passengers, brace for impact. Brace for impact. Tugie. Ati, wone atĩrĩ na ithuĩ. Mũthuri, it was nice working with you. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Gũtirĩ mũndũ wenda kũnunga thithino, no ũngĩkĩigua nĩ harĩ kahera karaima kũu njegeke-inĩ kana o harĩa hothe hangĩkorwo rĩ, ndũkĩbarĩre na tũindo tũrĩa twĩkuo twa ũthaka twa gũtigĩrĩra ndũranunga. Ta rĩu ndũthiĩ ũgũre deodorant nĩgetha njegeke yaku ĩgaikara ĩtarĩ na kĩhera kĩũru, na ũgakorwo nĩ ũragĩcaria ĩrĩa ĩkũbacĩrĩra ngothi yaku na ndũgagĩcoke ũtuĩke nguo ciaku nĩ ikũgaca. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kuma rũciaro rwa marũa Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like, LOL to me. And I was like, NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Finest Records. Shua shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Nĩndoka ndĩna ndũmĩrĩri yaku, ũtũũraga wetereire Mwathani, tondũ wa irĩko mwarĩkanĩire, aroiga atĩ nĩaroka gũcihingia. Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte, ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia, ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia, nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Gĩthambe-inĩ rĩtwa rĩakwa, rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga mũikia. Ũrĩa ndarĩ tene noguo ndĩ ũmũthĩ, ona rũciũ nginya tene na tene. Shua shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Finest Records. Nĩndoka ndĩna ndũmĩrĩri yaku, ũtũũraga wetereire Mwathani, tondũ wa irĩko mwarĩkanĩire, aroiga atĩ nĩaroka Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte, kĩrĩa ngwĩrĩire no ngahingia, ũrĩa tũrĩkanĩire no ngahingia, ĩ, tondũ nĩ wahingia wakĩrĩ. Acha etagwo Ann Lawrence mena Muvia Paul. Yeah, gaka ithe ndaigua nĩ kega mũno. Nĩ kega mũno. Gaka nĩ mwathani ũrarĩria andũ ake, akamaririkania ũguo amerĩire rĩ, ndarĩ ũndũ ariganĩirwo, matikae kũhĩahĩa, na ningĩ gũtirĩ ũtonga ũkĩrĩte gũkorwo wĩ mũgima Wĩna ũgima wa na mwĩrĩ. ũkorwo atĩ nĩ ũrahota kuona ona ongorwo no tũirio Nĩguo. na tũmaũndũ tũrĩa tũrĩ twa mũthingi, mothamaki macio mangĩ manene rĩ, Tigana namo. Tigocatha. Wachana namo. Gũcokie ngatho nĩ kĩrĩa ũrĩ nakĩo. It is true. Na kĩu atahingĩtie rĩ, weterere twaragĩũka gũkĩhingia. Na nĩ arakũririkania agakwĩra ũguo twarĩkanĩire no ngĩka atĩa. Ngagũcokia maandĩko-inĩ. One hũ. Sara. Ũka nake. Sara. Ĩĩ. Sara. Ehe. Akĩheo mwana ũkũrũ-inĩ. Ehe. Mĩaka nĩ mĩrongo ke. Na ite. Double the menopause. Ũmenya ũyũ nĩ mũtumia wariganagĩrwo nginya kũrĩa mwana arĩ. Ehe. Ĩ, mũtumia wĩna naite arĩ na kana kanini. O kanyinyi karonga. Nĩagũgetha thendi nginya kĩrĩrĩ. Ĩ, ndũgetie atĩ itha karĩ na mwago we ũguo wĩciragia. Abana. Ena mamu wa mĩaka naite. Ĩ, kũmuoya kuma thĩ ũguo mũikie mũgongo rĩ, nĩ akwamba gwĩta mũndũ wa No kũmũigĩrĩra. kahabarĩ o kanyinyi. Ndũgetie atĩ nĩ mathakaga mathako marĩa wonaga atĩ nyina na mwana. Ĩ. Ĩ, ũmenye Abana. rĩu hĩndĩ ĩno mĩaka naite nĩ mũtumia. Ĩ. Nĩ ũrona we mũtumia ona ũkanyua mĩaka naite. Eh, ndĩramaetha ngona anga nĩ akunderu. Nĩwe wohoka rĩ. Nĩwe mwene kana. Ũguo ndũgecirie ithaka atĩ arĩ na mwago. It is true. Rĩmwe maũndũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũiguaga nĩ matũritũhĩra mũno. Tũgathĩgĩrĩria gũkomba arata aitũ magatuĩka onao matirĩ na ũhoti kana ona makarega. Maũndũ macio mothe mangĩkũgũmĩra we wĩ mũruti wa wĩra thĩinĩ wa honge cia thirikari, arĩ nĩ wega tũkũnyite ũgeni thĩinĩ wa mũtaratara wa Maĩ Mobi. Maĩ Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a thirikari wa kwĩ